mundu bataire rita ĩmwe ya beturu na rita ĩmwe ya dithuru na rita ĩmwe ya maguta ma tawa cumulatively ri mbeca iria aragura ri ni nyingi umuthi ukira iria aragurite tutanagoma. It was a win kuri thirikari kuri ithu turagomete to turakiongereirwo la turendaga tuongeirwo kanyamu kanyingi kana bururi ni gutongotongete nginya tugomage nigetha mathogora ma batiri turi hiogora goro ndu no ko turakiona ta marabecura iruri muno. But that was a useless strike. It was one of the most useless strikes very useless there has ever been in our history, especially waro atiriri. You see, andu acio marari thiini wa giikaro ri andu marari thiini wa giikaro makiaririria ndeto cia mathogora ma maguta ri they are actually not the public service vehicle owners. They are not. Atiriri andu aria hari andu acio ri uri urarugamirire andu akiambu aria ene ngari ari uriku wa Nyeri wa Murang'a wa kuria kungi tondu mathogora namo macenjagia nginya na geographical positioning. Mundu umwe guku ri athie muico wa Kiambu arorete na guku ri eguthie akinye o hakuhi akinye rari arorete rujira ya A104 athie nginya rari ucio muico wa Kiambu ndai na kundu kungi Kiambu na kuwa ngithie ona anyite na athika road ri athie kinya Thika ri na kuature atuike nduri kundu kungi Kiambu ngithie nao ucio ni mundu umwe geographical positioning yake ri iramutuma arihie ciringi 200 arihitie goro wanyita the same person emwe ne ngari mundu ina ngari igiri imwe yuma haha githiaga rarire na kio na ingi yake ri yuma haha gathi Eldoret ri. You see, this is the same person with two vehicles but geographically cirathi kundu different neguo wona thini wa mugomo ucio thini wa giikaro kira kirarikia ma CS ri andu acio matinahota kwariririo o ene ene ngari gutira handu marariririo. It is just a group of men na tari with due respect ri acokire riu akauri tutaratanyaga turatanyite auge kiugo kingi kimwe tiriri njuguna tutirauga ati mugomo ni ungirathire na mbere aco no ithu turenda gothire no turendaga riri with better terms return to work formula bwana ona arimu na matikihota ku negotiate wega ukira kana moyo mwarimu umwe wina matatu ni moyo mwarimu umwe mundu umwe wanakorwo kwanati nena matatu mamuige hau negotiating table-ini matiethe socioni moni uria thirikari yonagio kanyoni wa ngethe tauga atiriri kindu kiria kirari kiega muno kiria kingira hanikire ni atiriri ni twaraniria na fetururi ni eherio ciringi 10 na maguta ma tawa ri ni ma 10 riria rutwo feturu-ini ri riatwarwo maguta-ini ma tawa na ni tondu andu aingiri maguta matawari utha ici matihuthikaga muno itora mahuthikaga tene 10 rona nire githamire maguta-ini matawa na dithuru ri nayo ni eherio ciringi 10. This a better deal atiriri at least ni kwagia na thogora mwegega indo ciothe ni ciagi ikuruka. How do you agree ugiabatia ati without even a change 10 shillings ucoka wabatie iki kingi na ciringi 38 what are you negotiating for? Thirikari again ciringi 28 more bana thini wa conversation iyo ri thirikari irathondekire ciringi 28 iguru ria kiria irathondekaga na hau mbere. But all in all no wega turore riri mugomo uyu ni urekire wega ni guthira tonayo meitu ni ingihite muno ani wega twaririe aici njuguna. It is good we talk to this meitu atia ndida kurora kamera eno njaririe aici tokai haha ni ndimwe ni njui ni muremenya ona ndakumwita na maritwa aici tika igutu yogu muratu yana inywa ici da hede to wega toka wegega ndoni aici Kenya bendi mataririo ria aici magirire ku behave aici mukeia tuiretu ri tutigiginyagwo ni kuguthwo no kora arume atatu aici atatu macoke manyite kairitu kamwe marundi ati magatunyage indo karithi ucio ni uici muhituke ni mahinda we no longer still like that. Do you know ti meici ingihire Kenya eno ni mieke ya kunderire makiria kai
na responsibility gituika ciri ho ndui ino ona we muhono ku hari kaundu haraga ugacoka ukona ngiri ya mundu yumirite ukona nino nyaga no ndimioe hari kaundu mundu aharaga ugacoka ona ngiri ene ukamiririria ukauga no toko mathi kurora mundu thibitari kende mwira tuene akugoithia we muthe thondeka mbeca icio ndukagoithie because ndirarorire Murang'a mugomo ni uthirire o thaa cigana o thaa thita ile mugomo nduraneirwo guthira na news cia thaa mugwanja that means mugomo urathirire o thaa thita kuria kungi guothe ngari ni icokire bara Murang'a thaa emwe andu no marotwo bururi no wathukire. But do you think okay, sorry to say no story no yale ya Dynasty na Hasora nwe tukinyi hau nayo. It was not a very good narrative. Ya mutheni na gitonga ungirora kanini haraka gutuika ni gwacinwo rori nyanya ri because it is in public domain oro cio rari mohoro-ini ri na ni gucinwo ni gucinwo ciacinwo na itiuma bara igikua cia korwo hau cia mundio riu ningi kaba kuiya uigwa ni ikirutirwo matawa riu gugwatia riu okay tio ici turagiteterai. But don't you think ga story kara ka Hasora na Dynasty no gakorwo gagitu affect ga story ka Hasora na Dynasty ri the social war, it is a social status war ati we na kindu kiu tondu ni njagite kindu kiu tondu we wina kio ona it's not a very good narrative. Ni muthini uri uraragira kuiga atiriri nie ndirararira tona we wina mitu iri ndiro anyita ucio mwe wina guo ndiro ri niguo ni ingiari o muthi ati nie gwakwa kurararirwo tondu gwaku marigo mareruira mugunda. It is a bad narrative. It is a very bad narrative. Na yana horithania mothamaki maingi muno. True. Social class ati guku gwitu twina mathina tondu kwanyu ni mwenjaga thahabu no thahabu iria ndu cietainu na mathina manyu mothamaki maingi ni marwagira tu maundu tou muno. Kwina bare imwe iheanagwo yarwagwo Romai ya ruirwo gato ngona gato kamai tene andu menjaga kamuti kimuti githukiri gigathigwo thiini gikahana gikagetanirima riu gitota kiu ri kiaruirwo gikiuragithia jeshi ngiri 30 makiurania gito mundu eritwo atiriri ati we inyue mwita jeshi akure ni moire ndo itu ya gutaha mai riu magibangaga bara nona mothamaki maingiri tatiga ndikwe karugano kau tondu ndiarikana fine details cia karugano kau no riri mothamaki maingiri manorania social war na niwe norona ono muthi utukirwa. But today it might be worse tondu social war itu ino ya Hasra na Dynasty niracokeka nyitithanio na kindu gigwitwo politics siasa nirathi kaigira ka one term na two term ndiwe kana undu utete uguo na thirikari ria ihori yaingirite na kiugo gia atiriri ati riu ni atiriri aria mari mbere ne macokire thutha iyo ni narrative ya yendetio ni thirikari ria ihori. However it is our time now. Aria mari mbere ri matigirwo o mbere na wale mari thutha riu magicoka thio na aria mari mbere magitigwo kuona mathiaga Dynasty no ithia na mbere na kioria wale aburiji gapu riu yake matindeka ari muhaka wa mutheni na gitonga ri muthi uyu ri yararamirie mwaka Imuru Finance ngai no igwirire tha bururi uyu ngai ni atuigwire tha tondu riri uria kuroneka ri barerie gukorwo ri nene muno ri ri kunene ha guku kwanja bururi uyu wa Mugikuyu riu ria turona ndino ya maandamano na kina kiri barerie gukorwo ri nene ri igukorwo ri ya mwene indo
na muthukangia tondu na no kone ti necessary ni muthini igukweri mwene indo na muthukia ene indo ri maguikara mwena uyu mabange indo ciao ithu ndukuigua kuria kagio uria kurathire mugomo utanathira ri ene indo ri nao ni marethete anake marugame duka-ini ciao na miuthi na wali ari ni marenda guka nigetha mabunje. What do you expect? Haha gatagati-ini gaka irathigari ikinyite ri ureciria hau kona koratero hana atia haya. If that continues uguo raigua anga kuri nguni irarihwo anga kuri andu mareka atia anga atia uguo bareri gukorwo iri nene piu gukorwo iri ya ene indo na athukangia aido na thigari ha gatagati tondu no irira thandu guku gatagati gaka no kurigia na koratero na utiri hindi ukaigwa mugo ituika ati marathirwo makiia hindi ciothe igwaga mundu ucio ona dauma maandamano-ini. So it is becoming worse. No urore atiriri guku gikuyu-ini gwigwika ri mohoro-ini highlight cia mohoro ri urore kundu kuria riu do you know kuiga biashara guku gikuyu-ini tha ici ri ni ugwati gukira kuiga Githumo gukira kuiga Migori Migori kurari na thayo agikuyu meni matuikire ngai atiriri arafu kuria you know gikuyu gitioyo na maundu maria gikaga muthiri kuria tene thaisi ukicomanagira i mundu na ni agikuyu atheri wega tuthine ugaikia thimu muhuko agikuyu matiekagirio thimu muhuko agikuyu mayaga atiriri kila mtu chini ukaigwa rithathi igiri tua mugakoma ndaroria customer akaruga bengi mwena uria makauma na mbeca makora magatigwo magicira na kuu na thigari wona mathie ri ukaigua tera haria next mugathio na mbere na mihango gutiri mundu wahuragwo. Haya haria twetigagira guthiira ri riu ni ndirathekio muno ni my brother araumite na murigo o haria cirare boda aroka arahituka Migori aroka hitukite guku guothe kuria turoraga oka kumiro haria hanyu hagwitwo kwambira eti orori raumire ni warambirie kuriria tarorai kuhana atia kuu giuka wira ri ici ni atuikire mundu utangimeka ni atia tane ndi amigo giuka wira ri turanagia atiriri nawe kithira guikaire atia Ngong Road ni mahingite. Haya aria maumagira Kawangware meho ukaigwa coka na icio raigwa riri kagio guikaire atia Murang'a ni machine marikirie gucina rithathi icio ni itigire kuhurwo hau Murang'a town maundu macio tutiiguaga ati Nyeri supermarket ni horirio. I don't know what is happening. Ona riu nigetha riu umenye riu gaturu ri ka haria mugikuyu akinyite ri hello taturorei hau Githurai Uratwiragira mohoro Kodere ati Kodere aya kuna ni Kodere aya uria thiete na mugeka ine aria mamathie na furiji na inyi ni guku gikuyu-ini majo ni marigo mene mari abu gikuyu-ini ri Kodere ni o maratwirorera nginya indo cia wana ati riu agikuyu maraia muguka ati muguka Kukira ya muguka kukia muhiriko riku atiriri habu nona na kuria kwao Githumo kuria kwa kona migomo yo indi yo kuria twathomaga agakibira agaki tutiiguaga hari mundu o umwe uma mwandamani kuu agiginywa tunywo acha wakone migomo ria yakona ku Kodere ri waigua ho ni mahingire farani maikirie thigari mahiga gutire ni mamunyire heri ithuĩ tirahutia kindu nona o ithuĩ turandamana waikara oru ugiginyirwo Imuru Finest Whitstone Studios.
nono katwa semania nawe ucio mwina kiari wakwa kinogia no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kia biu ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kaimana ndamwitaga utaboriji uri nĩnjũĩ ndũmũmenyete wega wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩweigĩrĩire mũrigo wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩweigĩrĩire mũrigo nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ bakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ bakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Mutai waroi Yokong Uri wa fata Yena katotiona nagaro heni Oi ona korono adikaga message Na gutirio nemwe ndimithomaga Na mandiendaga kumenya noria kugaga Na gutirio nemwe ndimithomaga Na mandiendaga kumenya noria kugaga Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ bakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ bakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana ikwĩta njuge tũtingĩonana nake no kuonana nake no aka igũrũ tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuohoranire tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuohoranire nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ bakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ bakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Danieli Monywa Rio Karabaza Kisonga baba nĩakwĩraga rĩ bakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ bakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Siko Frederick nonaga matũ gado nĩthia ndũrakia marebe no mwĩreke kaũndũ Shua kwendeka
guteka na gucanjamura o kuria wathie shua shua wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana twikania werũ-inĩ haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kiabu Kabete wa Karoli, Murang'a Digicia Maguru, Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana twikania werũ-inĩ haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie shua ino tuturaga maundu maingi hindĩ ĩrĩa ũratheka nĩ kũrĩ ũrarĩra hindĩ ĩrĩa ũrambata kũrĩ ũraikũrũka no Ngai nĩ mwega nĩ acenjagia kĩmera kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhio kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhio kwĩ hĩndĩ ĩmwe Sara athekagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũtũra atarĩ na mwana kĩmera gĩathira nĩgũkire kĩngĩ makĩmũkora nduka-inĩ akĩgũra pampa kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhio kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhio. Mũcungwa wetera mwembe ate ndona ciara rĩrĩa guora ciarĩte ũkariganĩrwo imera nĩ nyingĩ kĩa maembe gĩoka makaiyũra thoko kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ Hindi Jefitha aingatirwo kwao nĩ famĩlĩ yao nĩ kũmũnyarara
Ugikinya hindi Uikemokerera Ginya makegera Jefitha mateithie Keune kemera Nanoge guthira Wabereria kengi Kiyurite nduhio Keune kemera Nanoge guthira Wabereria kengi Kiyurite nduhio Munduria muharu Dange hararingi Atigetie option yemwe tu Oya kugia na ido Na munduria ogwite Degotora gwite Ena option yemwe Oya kurugama Keune kemera Na nuge guthira Wabereria kengi Kiyurite nduhio Keune kemera Na nuge guthira Ate Wabereria kengi Kiyurite nduhio. Ate Keune kemera Etagwo Sir James. Nice reggae, gospel reggae Bana. Nĩruo rũgũtũtwara thĩinĩ wa kĩhonoko. Nĩruo rũgũtũitĩrĩra thĩinĩ wa kĩhonoko. Oh yes. Na rũgũtwĩra atĩrĩrĩ. Atĩ kĩu no kĩmera. Na nĩgĩgũthira. Nĩgĩgũthira. Twambĩrĩrie kĩngĩ kĩihũrĩte kĩ. Rĩu kĩembemba-inĩ. Kĩihũire ndũhio. Ndũhio. Ndũhio nĩ kũrũhia. Kũrũhia nĩ gũkũngũĩra. Gũkũngũĩra. To gũkũngũĩra atĩ ũikarĩte thĩ ũũ atĩ ũrĩa ugaga yes. Aca icio ti ndũhio. Ndũhio rĩu nĩ tweno ina andũ a Arsenal. Rĩu ĩyo nĩyo ndũhio. Ũguo ũrona maumũrũrũkĩte magĩkenerera gĩkombe. Kinya mariganagĩrwo nĩ kũrĩa rĩ. Ta gĩkombe gĩkũrĩo. Rũkende gũcemania na andũ a Arsenal makenete. Angĩkorwo nginya aiki a Arsenal nĩ mareruta gũthĩnja rĩ. Na nĩ ũkũngũĩri wa mũthenya ũmwe. Nĩ mareruta nginya gũthĩnja atĩ makũngũĩre. Rĩu ĩyo nĩyo ndũhio. Cia Arsenal rĩ. Tũgũcihararia ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkĩarũka. No tũkĩharanagia rĩ. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kĩhonoko. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩhonoko. Na nĩ ngũkũhe ũhoro wa rĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. We nĩ akĩonekaga arĩ mwega no kũmwe na nĩ aheragĩra Ngai na Ngai akamũigua. No kũmwe nini nyonaga ta ahĩtagia. Ta rĩu kuoya mwana wa side chick ya mũthamaki ũrĩa nĩ na side chick. Saul nĩ arĩ side chick. Na rĩmwe side chick no igĩteithagia. No rĩmwe nacio nĩ igĩtuĩkaga ũguo. Rĩu nĩ ngũkũhe ũhoro wa side chick ya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Saul. Na ũrĩa matwaranire na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. No hau niĩ Daudi nyonaga nĩ ahĩtirie. Hau ndionaga tekire ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ Daudi rĩ nĩ aheragĩra Ngai na Ngai akamũigua. So haha nĩ nyonaga nĩ angĩahereire Ngai na Ngai amũigua gũkĩra gĩko kĩu ekire. Atĩrĩrĩ, macio mothe nĩ thutha wa matemo. Oh yes. Maya nĩ mathaa 11 tũcokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũĩbo Mũkũrinũ. Good evening. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Atongoria atumia gũkũ mũciĩ wa Nairobi manyitanĩire hamwe na atongoria angĩ nĩ morĩtie honge cia kĩũgitĩri kũhĩka ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũini Rachel Wadeto. Wadeto akuire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta thutha wa gũcinwo nĩ andũ matoĩkaine mwena wa Mwiki Kasarani, ngero ĩrĩa yakuruhanirio na mũrũgamo wake wa kĩũteti. Na atongoria aya marũrũnganire nginyagia rũhonge-inĩ rwa borithi gũkinyia mateta mao ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria. Ni muungano wa
Haya, reke nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo ya Sam ihinda-inĩ rĩtarĩ coho. Ĩndĩ twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ rĩu, na ikari itũra rĩa Mwĩmuto gũkũ nĩ Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ manyitanĩte na gũthika marima marĩa mararĩ barabara-inĩ ya itũra rĩu, na marĩa ngari cikoretwo cigĩkwama mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui. Aikari maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ, manyitanĩire na andũ a wendi mwega. Nĩ mwandĩki witũ Erwa Mwangi ũrĩ na riboti ĩno. Guthuka kwa bara ya Mwĩmuto Gatũndũ ya rũgongo ĩrĩa ĩtũmagĩrwo nĩ aikari a Mwĩmuto, Kamunya kana matũra mangĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte aikari kũnyitana na andũ a wendi mwega na gwetha mahiga ma gũthika marima marĩa ngari cikoretwo cigĩkwama. Gĩtagwo Wanya na ndĩ mũikari wa gũkũ Mwĩmuto. Niĩ ndĩracokia ngatho nĩ aikari a gũkũ tondũ nĩmetĩkĩrie gũka gũthika bara, kũrĩho tũrarĩhwo, no nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa twĩ naguo. Twauga nĩ tũgũka ithuothe tũthike na nĩgetha bara itũ tũrore kana nĩ kwagagĩra, na Ngai nowe kũmwĩka wega. Koguo mũndũ wothe wa wendi mwega angĩenda kũnyitanĩra na gacerũ no mwatũthikathikĩre bara, na no tũgũkena, no tũgũcokia ngatho. Tũkwenda ateti ta aikari maugĩte kũra bara ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩgereka nĩ ũndũ wa ngari gũkwama. Njĩtagwo Njeri, mũikari wa Mwĩmuto. Handũ haha tũrarĩ na mathiko maita merĩ, mũthenya wa Wednesday na Thursday. Haha nĩho ngari ciatindire ikwamĩte hĩndĩ ya mathiko ma mwana wa mũtungatĩri, mwanake ũretagwo Karanja na ũcio ũngĩ aretagwo Wahana. Hĩndĩ ĩyo kũu mathiko-inĩ Gacerũ nĩeranĩire atĩ nĩegũtũthondekera handũ haha manyitanĩire na andũ a wendi mwega. Rĩu nĩtũcoketie ngatho. Haha haratũra nginya ngari cia Joyride ũngĩkora haha nĩho ciratũra cikwamaga. Harũni Gacerũ ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ĩno na mũtongoria kuma Gĩthobokoni akiuga atĩ ũnyitanĩri ũyũ nĩ wa bata, amu matũra maingĩ ma Gĩthobokoni matikoretwo magĩthiĩka kwaura nĩ bara gũthũka. Atĩ nyitanĩire na arata akwa arĩa megũkũ bũrũri na arĩa me nja wa bũrũri, nĩngũmahoya ngari cigana ũna cia maramu na cia mahiga tũthondeke haha, tũtigatuĩke atĩ andũ kũmenwo na ithuĩ twĩmene. Hanyu hathũka mũno rĩ, mũkanyitana irima rĩu tũkanyitana tũgathika tũrĩ ithuothe, mũgacanga kanyamũ kanini na niĩ ngoka ngamũteithia, tũgathiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũthiĩ thoko citũ. Ritana rĩa aikari rĩrĩ kũrĩ atongoria arĩa makoretwo mathukĩire ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ kwaga kũgonderera wĩra-inĩ wao. Karima gaka karateithia andũ othe a kuma kũrĩa Kamunyaka, andũ a gũikũrũka kũrĩa Gacege, andũ a Kanjabi, andũ a gũikũrũka a Mũthage, andũ acio othe na Kaibere, othe mahũthagĩra njĩra ĩno makiumĩra Kamwangi. Ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ kuma Kamunyaka rĩ, mwĩtĩkĩre njĩra ĩno mũkĩgera. Karima gaka tondũ gatiragerekaga, nĩ ndeciria na ndĩraria na andũ akwa na arata akwa marehe ngari cia maramu tũite haha nĩgetha tweherie gĩconoko itũra rĩrĩ. Iceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gĩthobokoni Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu tũgũkĩra riboti ya atongoria atumia gũkũ mũciĩ wa Nairobi hamwe na atongoria angĩ kũrũrũngana makĩũria honge cia kĩũgitĩri kũhĩka ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa ruo kĩrĩa kĩratũngirio mũini Rachel wa Ndeto. Sam Njuguna atũhinyĩria ici. Nĩ ngwatanĩro ya atongoria atumia gũkũ Nairobi hamwe na atongoria angĩ athure gũkũ bũrũri-inĩ magĩthing'ĩrĩria kĩhoto kĩa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩwe Rachel wa Ndeto. Seneta wa Kwamũrwo Tabitha Mutinda hamwe na MCA wa guthukio gũkũ Nairobi Cecilia Njathi magĩkũmithia ngero ĩrĩa yatũngirio mũini ũcio makĩenda honge cia ũtuĩria kũhanyũkia ũthuthuria wĩgiĩ ngero ĩyo. Investigative agencies to conduct swift, transparent and through investigations into Rachel's attack and death. Number 2, political leaders across the divide to reject citizens and condemn intolerance. Na twina rights citũ na tũye na atongoria twina twagĩrĩirwo tukiuga turenda ithe tukigwete turenda William Ruto na nikio turera atumia ndi mucoro tatu we ithe Nairobi twe broad base. Makinyĩrĩirie nĩ kĩhoto kĩa mũkenya oro wothe gũkorwo arĩ na wĩyathi wa kĩũteti. Na andũ mendane na andũ Mount Kenya gwenda kũmwĩra gĩthurano gĩgũka na gĩgũthira gũkũra mũrũ wa nyũkwa tondũ nĩuga tutam ũrage ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kĩna aca endanai mwakinya ndebe-inĩ kwa mũndũ thia ndebe-inĩ na mũndũ. Mũmbunge wa mbere ya rũgongo Leonard wa Mũthende ũrĩa nake ũkũnyitanĩra na atongoria aya marĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria magĩkinyĩrĩria bata wa honge cia ũtuĩria kũhanyũkia ũtuĩria wĩgiĩ ngero ĩyo. She came out with a tattoo of our sitting president, Dr. William Samoei Ruto, and she was accosted and this
happened. I want to confirm that I was with the family at DCI homicide headquarters. The investigations are ongoing, and I believe we are going to see in the next few days action being taken. Even Kenya Human Rights Commission, they have not spoken on this matter. Is Rachel's life less important than that of other Kenyans? Is a message I want to pass, especially to people from my community. We have sunk this law where human life does not matter. Atongoria acio thutha wa kwambika mururungano mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kenyatta macokire kwerekera nginyagia wabici-inĩ ya munene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo matemanie makaya mao maya magĩũka rĩrĩ mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũtanyĩtwo gũtabanĩrio mwĩrĩ wa mũini ũcio na ũrĩa ũratoririo nĩ nguraro cia mahĩa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Amukira mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Shua. Round 2. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Njũgũna wa Wairimu na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimu na Karuba Mũkũrinũ. Tugishua. Love you. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori. Murang'a ndigi cia magũrũ. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Akenya aingĩ nimetigagĩra maigua kiugo insurance nĩ ũndũ wa kĩũria kĩmwe tu, kũngĩthia atĩ insurance yakwe ĩngĩgwa. Na hau naho ithuĩ Policy Holders Compensation Fund PCF tũingagĩrĩra. PCF ĩgitagĩra arĩa othe moete insurance na njĩra ya kũrĩha claims iria hĩtũkie thutha wa kambuni ĩrĩa ĩkũhete insurance gũthũrimwo nĩ statutory management. Kwa ihinda rĩrĩ PCF mũtaratara-inĩ wa kũrĩha kambuni ici
Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company na United Insurance Company. Niguo hetũkio kũrĩhwo ũkana kĩbandĩ, KRA pin yaku na insurance ĩrĩa wĩrĩga kũrĩha. Nĩtũrathingata mũingĩ mandĩkithie claims ciao na PCF nĩguo marĩhwo. Cerera www.pcf.go.ke kana ũhũre 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, oi, ndiri mukenu. No akorakaria. Ni mwendia na muguri. Ucio tukumuthitanga kwiriri. OCPD murata wakwa witagwo Peter Kimotho Njoroge. Wa haria Kabete. Atiriri. Tukumuthitanga kuri ucio ekuohwa make. Torori atiriri. Wauma nyumba ukagura ibandi cia ciana niki atia. Kibande azin. ID, identity card. Oh, ici radio. Oh. Na bere wakua kibande oima nyumba nakio. Ethi ukendie. Ukendie onore. Fauru. Haria thina ukinyitie andu bururi uyu uri. Githe ndiguaga he andu mundu makinyaga makendia ciiga cia mwiri. We, angikorwo Fauru andu no mendie kiiga kia mwiri mundu akendie higori. Kibande niki? Nindathoma ngatheti. Ate he thibitarira urathiaga ukendia higo. Eni. Ate higo yaku yarutwo na watu muri. Ugekora weika. Ndrona murihi. Oh, no higo ni thire. Higo ni thire. Riu murihi hatiri. Murihi hatiri. No higo hatiri. Bururi u Fauru ri. Andu acio marendia ibandi ri. Tutikumatheka. Ni kutuonia extent ya uria thina utonyete wina mirimiri ku bururi-ini uyu. Uyu nake oima nyumba na mbia akagura kibandi ri. Ngwire Fauru. Nonaga riria muteti oimagaraga muthenya barigici andu makoimira wonage makiri ma andu. Ni ndionaga muteti ucio popular. Nyonaga the rate of unemployment in our country. Tondu Fauru riu nie twi nawe guku kwa inoro uguo tukaga ri. No tutige guka guku tuthie tukahuyuke na guku tukiugagiriria twikirite ngobia cia ciama cia uteti. Hinya. Na guku nikuo tuthukumaga. Andu acio moimiraga ni andu matari mawira Fauru. Haya. Ni nie ndakwira nyonaga thina uria wi bururi uyu. Andu acio matina thukuma muthenya ucio. Andu acio matina rima uria rimaga. Matina hingura nduka uria hinguraga. Tondu ati muteti fulani ni arahituka. Haya. Riu waigua ati ni matiga ni maragura ibandi na ni mareka ati ari. Dige thina. Ndukamathekerere ni thina uria wi bururi uyu. Na heto ni ndathie kaino wanjira gia kuhinga kanua. Ni thina uria wi bururi uyu. Thengio andara. No Ngai atuiguiriire tha. Ni uguo muthuri. Jehova ringwo ni tha. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ni urenda kurika thiini wa kothi cia uthaka. Lintons Academy ni cukurire ihotanire hari guthomithia kothi cia hair and beauty. Tuheanaga kothi cia hair dressing, beauty therapy, skin care, makeup, nail technology, kinyuthi, braiding, massage na kothi ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie na ithuĩ intake-inĩ ya May tukunengererie certificate ũngĩruta nayo wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa mĩhaka ya Kenya. Tucerere Nairobi Westlands Kenrail Towers na Mombasa SBS Marigiti. Hũra 0714-870-037 kana twandĩkĩre email info@lintonsacademy.com kana ũcerere www.lintonsacademy.com. Lintons Academy, your hair and beauty career starts here. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩigana harĩ igana kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi mirioni 1 no heo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranirie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. No one not time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Phil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Etana on the biggest,
baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say so. Shua, ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua kwendeka gutika na gucanjamura okuria wathi Shua
hamwe na Yesu Kristo na nitohade tokimera kero kyariri Yesu niwe igariria inene ryakoine na hekaro diriko ginya abarare onawe mwiteketie ndirenda ngumiririe nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra arĩa makũhumbire nguo cia matangari acio no magakũhumba ngoga cia riri kene ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩakoine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũmba twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩte nĩ gũkũ kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Yesu Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri kĩone ikũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩakoine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũmba twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩte nĩ gũkũ kwa Ngai na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri etagwo Flozy John etagwo ihiga rĩa koine arakinyia ndagĩka 24 thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 24 thutha wa thaa 11 na wageithio nĩ Flozy wa Irimu ndageithĩka mũno Flozy wa Irimu nĩ ũrĩa wakũrĩa Karaji arĩkũrĩa gwĩtagwo Karanji oh yes etagwo ta mũhiki wetagwo Flozy John ageithio nĩ mũndũ gwĩtagwo Fantastic Njogu kutoka Kĩbĩrĩgwi bwana ageithio nĩ Steve Gwadaro ageithio nĩ Dr. Gacoka Kiongo oh yes Gacoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Gamini ndageithia Steve Touch salimika sana ajira ngũgeithia mũno kuma kũrĩa matũra ma Gĩthumu amugeithia ndageithĩka mũno na wacoka wageithio biũ nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Mĩrĩ akoragwo Bahati Bahati ya Naikuru nĩ Bahati nĩ ngũmenya nĩ tondũ nĩ gũkũraga majani kũ Naikuru nĩ kwa macani Bahati it is the only I think it is the only party ya Naikuru ĩkũraga majani and there is tea there oh yes ajira ngũgeithia mũno mũndũ ta Maria rĩu rĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ kĩhonoko Wednesday na nĩ twatigĩrĩire atĩrĩrĩ twauma harĩ mũthuri ũgwĩtwo King Saul na tukiuga King Saul nĩ oragirwo no ndetereire kũragwo he committed suicide niwe weyũragire nigetha ndagacambe tondu nionire wona gwatuika ni kuragwo aroragirwo ri ni akuoneka ari mundu weak he has been defeated ni akuoneka tatarari na hinya na hinya wega ugwo akiona kabe yurage gutuikage niwe wiyuragire no ni ambite kwira uyu marigaini atiriri uyu wari mukui wa mondo andu aya ni maguturaga njuraga ariwe bara ni cacire nake akiuga ndingiuraga muthamaki ugwo ri muthamaki agitheca na ruhiu rwa njura aigire ruhiu rwa njura akirukomera roretie mukanya iguru nake uyu ngiri irio ni muthamaki ni akua ri nake ri agitheca agikomera ruhiu nake agikua kamundu gakiherehere gakiuma hau niko o kuri Daudi gakimwira uria akoraga muthamaki tondu ni akoragwo ari against Daudi kuririkana gakiherehere ri gakiuragwo nako Daudi ndatekire over immediately ndu abatekire over immediately ni Ishiboshethu oya tondu Daudi ni akuire na murio wetagwo Jonathani Ishiboshethu nake mutimia uria wareraga kanaga
Jonathan ri rire iguire gukawe wakana gaka na ithe wakana gaka ni makua ri akiambia kura gagicomoka ng'ong'o gakiringa thi pa gakionja kana gaciarwo kau niko gatigirwo kariki kau niko gatigirwo riu kari kahea kana kare kangiagaire uthamaki wa Saulu niko gatigara ke mundu wa lineage wa ndira cia Saulu tondu uyu ungi watuika wa ndira ciao gwitwo Ishiboshethu ri nake ri oragirwo ni thigari ciake bodyguard ciake igiri ikimuraga na igitengera muno nacio ithio githie kwi Daudi ngimwira Ishiboshethu uri okugiaga ri uri oturaga ugaga uragwo ri ni twamuraga akimera ithi mutirari ya mwena wake na riu murenda guka mwena wakwa ona nie toguo muri njuraga ukai makiuragwo nao wanyita ugituo gutari na ukoiga ati mundu uria twai nake ni turoragire oneho riu ndeto tugikinyia ha andu akiherehere na kiherehere gitiguthirira hau mundu gwitwo Saulu akua ri na Ishiboshethu ni akua na atongoria ta miaka 2 ri riu mundu uria watigirwo ungitongoria ri ni Daudi no amuritwo tene muno aitiriirio maguta tene muno uhoro uyu ri thiini wa ibuku ria Samueli uria ndakwirire warerirwo no ni muthinjiri Ngai wetagwo Elikana eheria kana ndunokwenda ukwencourage eheria kana Eli okay Elikana ari ithe Elikana ari o Elikana ari ithe enyine etagwo atia ina wa Samueli uzire mutumia ngumenya wetwo mutumia etagwo Hana rucio goka na kiremba aca ni kirugurio kinya muharia nikumenya nyina mundu uri urarumaniria magani 10 riu ri ni wakeigua Samueli uyu ri riu niwe uramamura na murite mundu gwitwo Daudi tene muno uguo Daudi ri ni aikarire kuma amurwo nigetha maundu ma mothe magathie na mbere ma Saulu gwathana ki riu ni oka nake riu ni agitigwo handu hariku no arari murui wa bara hari undu umwe wathire na mbere Daudi ri he didn't take it in a platter acha ni ari na mathina maingi muno uthamaki ndawoire na bakuri avana ndawoire na bakuri tondu menye ginya atimi yake ri ni arutaga wira muru mwega nigetha agie na atimia ni ndakwirire ni rugano rwa muiretu gwitwo Bethsheba mutumia aire wale wa muthuri wetagwo atia ti mugwete na ritwa aca ni mugwete atumirwo bara agithikuragirwo ku wai ukware nigigucokio etagwo atia muthuri wa mutimia uyu woragirwo nigetha Daudi oe mukawene etagwo Ahab apana Ahabu ari murume wa Jezebel no igwa ritwa riu no tario uyu ni Bathsheba no ria Jezebel egatiga mora iro muno no ta kuga ati njuguna na mugi kunjo maritwa macio ni marathie kuhanana ati nikio ra mari ni undu wa syllables etagwo Uria ari mundurume niwe wari muthigari wa Daudi Uria ara sound muhiki agisaudi tondu raririkana Julia anyita before we come here mundu gwitwo Daudi ri akioya uthamaki ri ni kwari na maundu maingi muno mahapenire tondu oyo uthamaki mundu wa mbere kwamba kumubinga tiga riu mundu tutu twiri tuoragana ri mundu wa mbere kumubinga etagwo Abusalomu ri ari muriu wa Daudi ari son ya Daudi kugu you mean Daudi agituika king ri already ni aina ciana Daudi agiuka gutuika king ri ndui Daudi ari watimia ingi ucio ni kundu uria andu matari maguukirwo Daudi ari watimia riri kuringana uhoro uri uheanagwo ri gucaudaga ta Daudi atuikire king ekahi kwamurwo kwamurirwo uthamaki ni wanda kwira amurwo ni Samueli ri
ni aikarire muno gugikagya githagathago giki giothe gya gutuika murui wa bara hindi Saul agiathana oka arua ginya hindi no Saul aroka kuragwo ri muthenya uyu Saul aroragwo ri nake Daudi aragiuka umite kuhotana bara ingi ukuririkana karugano kau nigetha uria oke atengerete kuri Daudi amwire niwe woraga mundu ugwitwo Saul no tiwe wamuragite. Daudi ekurwaga handu-ini hau. Daudi akurwaga bara eno handu-ini ha ari muruithia wa bara wa Saul, ari muruti wake wa wira. Ni riu ndathire east nake Saul wathie west. Kugo na matimenaine no Saul ni ari uiru na it is just this same story wonaga yari ya impeachment. It's all about impeachment. Ni atiriri ni de governor na ni de deputy governor tutiraiguana no ni turarutithania wira. You can remember that story. Scenario emwe de agithire ginya gakinyohoro wa impeachment Kiambu ukaigua ginya uhoro wotongoria wa bururi tauta Meru kuria Meru. It is just these stories you kaigua tiri deputy matiraiguana na munene wake, including the deputy president and the president makaga kuiguana no ni mararutithania wira hamwe gigigoka gute mararutithania wira hamwe ukaigua president arariria Nairobi no deputy president arariria ko arariria mabatha uguo. It is something like that. No mararutithania wira. So Saul ararwira Israeli emwe no mwe nake Daudi ri ena kikosi kingi kirarwira o Israeli from another end. Ugu kwina bara igiri iria gutongoretio ni muthamaki ri mahotwo na muthamaki yoragwo na weri gutongoretio riu ni uyu munini ri uyu riu Daudi ri ahotana noka kuhuruka niri arareherwo news ciao cia gikuo gia kinyi na kiarakara muno tondu that was not the intention we dendaga uguo nikioro na akiherithia nginya uyu rakire imuni ekatia ni oragire muthamaki few digatagati ka Daudi na muthamaki ri ni uiona ni aruti angia wira ni uio nikio mekuhiuha makere uria one mundu waku uguo but uyu Saul ri niwe ukoragwo na ma problem na Daudi ona ni enda kumuraga ake yes na itimu akihonokio ni Jonathan ria mbere ni kwema kemire kari ka Jenzi uria ka Daudi horo itimu guo Saul agurukite akiinama Saul agurukaga itimu akenda kuuraga uria na hindi yo raigua tondu arenda kumuraga niwe umuinagira ngoma ikahorera ni kata wathi akukuhura hap riu titangita yo muthi uyu kare kama ikorwa nerirageria utonganie ndigire na indo mutu aya shua mugwe wa horire aria ruthingo agiakana mwaki gagicoka riu gakiigua riu hena plan njega ya kumuraga akihonokio ni Jonathan uyu magucoka makue na ithe the same day wanyita. So what happens Saul mundu gwitwo Daudi atua kuoya uthamaki ri na akiwoya na agiikarira gitiri mundu uria wari wa mbere gutuika muasi wa kwanza etagwo Abusalomu the son Abusalomu agwika oguo akwambiriria o guthondekaga kikosi gake ogu ithe atakumenya athondekaga kikosi ria muico ri oya nginya priest amwe niambiria kuoya nginya nabii amoya na matwara mwena wake Abusalomu ri agia na kikosi overthrow ithe na nigetha andu metikie biu ni overthrow wite ithe ri athire Daudi ni akoragwo na tu concubines ni ali na hiki na tu side chick na tuhikitie no ni atuigaga kuria floor ya iguru twakumukenagia kuu twagukinya wenge kumumoya ndu ya thamaki ni mendete tundu tu muno twakumwika masaji ndu athura riri athura marendi ma seashells athura rendi ithano cia kuma seashells mwike masaji kana nacio kuri
Kinyawenge mwendwa wakwa ndakurutire gatura kari keno agaca karigo na hekiro tebucire oigwe muthamaki akerurumeria na kuma furbanya magaruruka na gukwaria kama ina siaka muthamaki riu ni aina tuiretu 10 twakũmũ entertain nigetha muthamaki ni ri atiari ndu wa magegania hau hapana it was like that even the queen matia maidaga they didn't mind gwiciria mundu uria nga wa maidaga muno no Jezebel tondu Ahabu ndi aiguire tari na tuiritu Ahabu ri na Rehobothu tagwate uyu moragirwo nake Jehoshaphat ri acio ndia maiguana tuhiki muno no Daudi ri ona agiuka gukua ri riri akinyirie miaka 80 ri Daudi akwire na miaka 80 ni atindekire yakwa riu hari akinyirie agikura ri horirie icoya gwici angalia atigiti kindu kinini no akinyia miaka 80 ni akororaga agacoka akainaina muno aya cia muthe neke muthe ni ukia gucerwo ni thiari ciake iria maruite nacio nacio ciathire wega na aria manyua waini no ni ciheagwo gitio ni gukura ciathire wega ni athuria matura nguru aria cia oyu ni kaleke ndagä thagiri bring of harness ne kujuraga na carbon monoxide akwendasya jetherwo kairetu kanyinyi egua ugire aya nakireherwo jetherwo rendi nyakiringe mwe andika korori mukondi mukondi ni atia mudinia moniaraniaru atele endehero nyakinywa nyinyi kana aja tiga ka le kageide le konya kondi nigu ginyare mukuru ari kairetu ikaraga nako hau gitanda-ini marangagia mandiko maugaga tikondu ungi gakumwikiraga urugari tu kwagia heho makehumbira na nduve imwe na Daudi ari na thina muingi muno nika fast forward nika drop acha gaka nika promo niko ka mbere Daudi ri kairetu gaka ri tondu kari gathaka muno ri agekureherwo ri Solomon gwatuika niwe okuoya thamaki ri iyo ni fast forward ni gucokia haturi umuthi gwatuika niwe Solomon niwe kunengerwo uthamaki ri kana from the David ndakwira gaka nika fast forward Solomon yoririkane ari wa mutimia uyu woragithirio muthuriwe ari muri wa Bathsheba uyu ithe oragirwo tondu kihikiria maciarite na Daudi ayo ogu muthenya ucio ni giakuire ru uri akairitu gaka ri akakoragwo na kohandire ndakwanirira gaka akoragwo na kori wona huruka ri kihigi akigetagwo Adonija ri kiaugire tondu Solomon ni akineo thamaki na kiwikineo kairitu gari ke mwana kia mwiri gori riu we mundu gwitwo Daudi ni wakeigua muri uyu gwitwo Abusalomu ri nigetha asatire noneke fio ni overthrow ithe ri ni uyekire atia athire haria balcony-ini akiamberia gwita tuiretu agikoma na tuo andu meroreire nigetha oneke riu ndi muthamaki kinyi ni oneke riu niwe wikuo no ina tuiretu kuri aya na akienderia ithe guoya na ithe akiura na agithi gwihithani na akiuma ku palace akiuma state house ya ku agithie akiambata na kou rugongo kundu kiria mihunguru-ini akihitha ku akiurira mwanake agithia agikara mwanake akibanga mbara akiuga riu muthe ari kura riu no nginya akue une nguraga nini gutigwo ndi muthamaki aborugame ndugamite ceni na tondu kurugama twambe tugutware mwe kwa mwe nginya thiini wa bengi ya Equity Bank
Ani tondu umwe witu ni akoragwo na kioneki gya thabari ya uturo gya kwagirithia maisha make gya kwagirithia biashara ona toguo wika gya gukinyaniria cioneki cia o mundu kiumbe no kiuria maingi gikoragwo kiri kana hihi ni wihariirie ngoro yaku ni umihaririirie kana ukamithagathaga ati we ni ugukinyukia ikinya riria ribatarainie kwaramia biashara yaku kwambiriria biashara utari nayo ona kana hihi gucenjia kindu gigwitwo muthiire waku na njira ya kugura ngari yaku kiumbe ona kana kugura ngari ya wira. Ciuria icio ciothe iracokio ni bengi ya Equity Bank na iracokia na njira inya. Ciuria icio ciothe iracokio ni bengi ya Equity Bank igicokia na njira inya. Iracokia na njira ya Equity Asset Finance. Equity Asset Finance njira ya mbere ni ati ni gicunjĩ kia igana kwa igana kia kindu gigwitwo Asset Finance Loan. Ni kunengerwo ngombo ya gicunjĩ kia igana kwa igana hindi no kienda kugura ngari huthiku guku bururi-ini ona kana ngari njeru kana ngari iria cietagwo cia wanga iria huthiku guku bururi-ini ni rio ngigura kuma kwi mundu ungi kuma kuri kambuni kuma kuri ruhonge kuma kuri parastato gatagati ga kundu kungi kuingi kuria ungiruta ngari iyo ona rio ngienderio ni murata. Icio ni iria cietagwo local used. Iria ingi njeru ni iria ciumaga kuria mwena hihi wa Mombatha ugathii ukagura gakari keru kana guku Nairobi kana matura makwanyu ugakagura yandi-ini gatari nginya na namba. Icio nicio cietagwo new vehicles. Hindi no uguthii mwe kwa mwe nginya kwi mwendia wa ngari kana car dealer mwike ithabu ria ngari yaku muthogorane atia muiguithanie ngari no ngukwenderia ciringi milioni 2,200,000. Wona mwarikia kuiguithaniria uguo nayo bengi ya Equity ikaingirira hau ikaingira na njira ya gukurihira ciringi milioni 2,200,000 igakurihira ci ciothe igakurihira mbeca icio ciothe igacoka we ugatigwo kiriha bengi mbeca icio yo niyo itagwo 100% asset financing. Toguo wika unsecured working capital ni ati ni guvataire kindu gigwitwo biashara njeru. Biashara ino njeru ukamenya ni guvatara gakari gaka gekuvatarania ni ka ciringi 500,000 tuwe kwa muhiano. Gakari gaka niko biashara ino iri huthagira kumagaria kiria yo irathondeka kana kiria irendia. Koguo ukoya kiria gitagwo unsecured working capital. Icio ni mbeca cia gukomberwo cia kwambiriria ona kana kwaramia biashara. Na toguo wika hindi no rino hoti wa 100% asset financing ya kindu gigwitwo ngari. Koguo ngari ya ciringi 500,000 na runi rwa kwambiriria biashara ciothe ukanengerwo kuma bengi ya Equity ukahota kwaramia biashara kana hiyo kwambiriria biashara njeru. Makiria mogo thiku 90 ni ukuheo. Iyo ni mieri 3 utari wambiriria kuriha runi rwaku ukaheo thiku 90 utari wambiriria kuriha runi rwaku. Na toguo wika flexible repayment period uguo ni kuga ati ni uraheo ihinda iraya muno ya gukorwo ukiriha runi ruria wina ruo. Ta wiciria uhoro wa mieri 84 iyo ni miaka 7 migima urihaga runi ruria woete. Bengi ya Equity ni rendo miandikire ndumiriri nguhi nigetha wambiririe mutaratara wa ku-apply runi ruria ungiigua rwega nawe. Ukwandika kiugo asset finance. Ukwandika kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990. Ukwandika kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990. Asset finance utume kuri SMS number 24990. Wiki application unegerwo ngombo cia kuma kwa Equity. Hindi no turakwira guo wothe ni tondu turikitie kumenya ati Equity Bank is the best bank in asset finance in Kenya. Mamirere awe murwaru endionaga toro ni ihoya ndidio ingikwira ati ni uria maunyitiriire ndareiye ondetwo ni aratanie njokie ngatho ona korwo ni kuria angi matonaga tanga gya kindu ona korwo ni kuria angi matonaga tanga gya kindu warucio no ngai uwe no raragio ni magoto ukana menere thina igutire uwe tangai
warucio no ngai oe noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta ngai. Kaĩ thĩno nungaga atĩa ĩnda gũkuhĩrĩria ũru na karũgano ga gwitũ ĩgatikumaga rũrĩmĩ iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta ngai warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta ngai. Ũikaragia aratathĩ ũkamera ũrĩa twarĩ thĩna Kaituko njorota ino kaheana cia gwitũ irikanaga Jabezu ũrĩa wacenjeirio rĩtwa irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai. Tũciaranĩirwo tũrĩ aingĩ mbĩria mũrũ wa baba na Teretha tae guoko tũhingie wendi wa baba irikana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai. Ngenaga mũno ngagoca ĩndo na mũrate na kĩndũ ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ na kũrigia ti gũtĩra ndũgateng'eranie naniĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai. Rũtoraga mũthambĩri ndathererio nyitĩrĩra oro nawe watherera wa mathani ngakũnyita gĩtũmi thegera igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai. Wetagwo John Mbugua kanda ĩno rĩ nĩtũmĩte andũ aingĩ mamenye nyĩmbo cia Gĩkũyũ. They are doing a fantastic job. Nĩ ũndũ wa mũinĩre ũcio rĩu araina rĩ ũgakũgucĩrĩria ũkamenya nginya lyrics ciothe. It is true. Na ona makĩria rĩ nĩ mabreakĩte cycle ya rĩrĩ ya one man. Cycle ĩno rĩu ndĩgarũrũkĩte mũno
to uria toiguaga tin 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 dun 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 dun. Yes. It is rather interesting, isn't it? Very, very interesting. Waru cio no ngai yoi. Once mahota kugia na breakthrough ya utungire. Tari withe nduraigwa rone rwimbo rwega muno ni rutunge rugatungika wega muno. Wona matoria mwena wa utungi tondu ucio niguo ndwina guo gutunga ni process na ni fataraga a lot of time. Magitake time manyitane matunge nyimbo njega nigetha gutige kugia na githagathago giki kianga nduri na right ya nyimbo iriku ndukainerwo angangania no inerwo kwa no ngania ndakaine ndugatutetere ona nduri witu ukayumirio ungi ukaigua ni ona ni mwana wa ngania ni nduri wake nduri tiga wake ona nduri wa Kenya nigetha twaharire shegani dance kabongirwo atiriri kabongirwo nduri wa mundu no ndukerwo nduri muraia wa Kenya ni igua atari kuraya muno na muzie ona garairio kwamba gukararania ri riu ni cia kwamba gwicokia bururi-ini uyu witu cia gukara ibande kia uraia na ti uraia by assimilation na ti uraia by registration ni uraia by birth. So nigetha tweherere maundu macio ri ngai angimahe creativity ya gutunga riu matunge nyimbo toguo macoke machine o uri. It is true. They will create their own journal ya nyimbo ciao which would really entertain people and a lot kwa ina riri na kidu gitagwo riri Gemisinius ni kurari na Gemisinius na diahotire guthitwo ndari nja wa bururi idwari kwa I was I went how was it? I was with Gikunga and Gordon it was gada gugithungutha muno ni diari we had some time there. My goodness. Kwali na kina kwali na irio ni kwali na muratina ni kwali na irio cia unduire ni kwali na nyimbo ni kwali na kindu gigwitwo gutembea kuu gerima kuria kwali ri one hu matu na nyama igetwo na maritwa na nyama marundo na maritwa gaka getoka giri gagetoka cokia ukira gaka wei gatoi gaka nako gaka gatikari one ihe alo we really had some time there Leuli tunadeka mugwanja mbere ya thinacara oneho twambe tucoke ringi kwa Equity Bank tondu kuu ni turateithikira tondu kuu kwina uhoro munene oneho ni tondu maita maingi tikioneki twagaga many of the cases iria tukona cio ri ti cia kwaga kioneki niguo ni cia kwaga uhoti wa gukinyaniria kioneki ugakorwo wina wendi ukaga uhoti ucio riu angiko hari handu turaherwo uhoti ri hau ni wega tuhamenye wega. You can always be very happy about it. Yes igire tigwa na ndukuigua ndeto icio ciothe turakuhe ndeto cia Equity Bank iria nakwira ati ni kureheire Equity Asset Finance uguo ni kuga ati ni makureheire njira ya kwamukira ngombo ihutaine na thuguri ya ngari cia biashara ona kana cia mahuthiro kiumbe ona toguo wika kindu gigwitwo ngombo cia kwambiriria ona kana kwaramia biashara ari gatagati gatuma maundu tungi tuingi turia turoka na Equity Asset Finance ni ate ngari yaku kiumbe iria ungikorwo kihuthira kuma handu hamwe guthii handu hangi kimera giki mundu angihota kugura gakari ga electric kana hybrid no akore na mweke mwegega wa guthara mbeca kuma iruri. It is true because the pump is becoming rather painful. It's quite painful. The mundu angikiona mweke akona gakari gatekunywa muno ri riu ni ekota guthara kanyamu kanini. It is true ni ndu agitumike ugari ya mahuthiro maku kiumbe ona kana ya biashara kana ni biashara utanyite kwambiriria kana ni biashara ukoretwo winayo no ndireka wega ta uri ungienda ni gatagati ka maundu mangi maingi ukinengerwo makiria ma thiku 90 iyo ni mieri 3 utari wambiriria kuriha iyo itagwo repayment period kana repayment holiday uguo ni kuga ati ndwatigirwo thiku 90 kuma hindi ya waheo ngombo wambiririe kuriha thutha wa thiku icio 90 ukorwo wa settle ukorwo wekore ukwendaga biashara yaku ikorwo yambiriria gugucokeria mbeca nigetha wambiririe gucokia loan. Flexible payment period ni kuga ati no urihe na nginyagia miaka 7 7 years urihaga loan
Koguo ngioya ta mwaka uyu wa 2026 urihe nginyagia mwaka wa 2033. Egithe ti uhoro munene muno bengi ya Equity nä ragä kå nyita å geni thä wa kä ndå gä gwä Equity Bank Asset Finance. Ä rakå nyita å geni wandä ke kiugo Asset Finance, å tå me kå rä SMS number 24990, wandä ke kiugo Asset Finance ASSET Finance kå rä kiugo kå rä namba 24990 å heo ngombo kuma bengi ya Equity. Equity Bank irakuririkania ati it's the best bank in asset finance in Kenya. Adumereri iratukinyiria wega riu ndagika 5 itigarite mbere ya tucokete turumirirwo ni kindu gigwitwo matemo macio tuguthomerwo megukorwo mari mathi na cara hwaini guku na kuora thikiriria ni wega tukuririkania ati ni ceceni hakuhi nawe. Ugima wa mwiri. Ugima wa mwiri ni kwa ihinda rĩrĩ rĩngĩ. Oneho. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro. Yokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ ni njĩtagwo Benjamin Wangari gũkũ nakuo nĩ kwa Inoro FM. Gĩkũyũ. Oi! Nĩ woka. Nĩndoka mũthuri. Twakiona nĩ njakirie mwaki. Mwaki no wakirie na mwaki ũgwakana rĩ ũkĩrĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ baba na mwaki ndũĩ nĩ wonanagia maũndũ maingĩ na mwaki nĩ Ngai eni rĩo kuona mwaki gatagatĩ ka mahiga matatũ rĩ omega nĩ Ngai eni anĩkĩo mũirĩtu wa tene ndangĩakirie mwaki akagirĩrĩria ciara we na tena mwaki ũcio nĩ wahoyanagwo mũciĩ mũgima nĩguo na tena mwaki ũcio nĩ watheremagia itũũra rĩu na tena mũirĩtu ũcio angĩorire mũciĩ ũcio hore mwaki wanaga takuĩte koguo no nginya mũiru wathia mwakirie mwaki nigetha gũtuĩke nyina ng'eni no ko nĩ orĩte ndatete mũthuri nĩ warĩcoka nĩguo oka rĩu rĩ tũrĩ o harĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ marakara-inĩ rĩ mundu na mũrũ wa nyina rĩ nĩ marakarania na nĩ moyanĩire ndotono nĩ moyanĩire hiũ matemengana tĩri wa guka rĩu nĩ matemengana kana matemenga marigũ ũngĩtemenga marigũ no nginya gwaku ũkagĩa mũgũrũko atĩa kana kũgĩe na maũndũ matarĩ na mũtaratara na nginya kũmakia oro ũma nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio ti magĩ gwitũ maũndũ ũmwe na kũraga nyũngũ rĩu mũrũ wa nyina rĩu rĩ ũndũ nĩ magerana ngerono no ũndũ wa marakara na nĩ gatei andũ aya mangĩambire gwĩka atĩa matanakinya hau mete nyũmba na mũhĩrĩga maikare thĩ macire morie nĩkĩ kĩndũ tono nĩ kĩng'ania nake nĩ mũhaka wakwa mũhaka ũrĩkũ athuri nĩo mahandire nĩkĩo mũhaka ũhũragwo itoka itoka rĩ nĩ kũruma na kũgeka ũrĩa ũkenyenya nĩguo nĩkĩo mũthuri angĩatũra mũgũnda ewika nĩetaga wakiri na athuri a nyũmba nĩgetha nĩo mekũhanda itoka na mahũre tatha tũtũ wa mũndũ ũngĩrothũrwo nĩ tatha wa ngoime ĩyo agĩkenyenya gĩtoka kĩrĩkũ tondũ hata kũira mũrũ wa nyũkwa to ti mũgĩ kana athame athiĩ kũraihu na ndokaga ũrĩma mũgũnda wake no gĩtonga ũrenyenya no mũhaka ũrahuria na gwaku wehuria wehurĩrie ũguo noguo ũrahurie no kananga gwaku gĩkũyũ-inĩ gitũ rĩ kwarĩ mĩgiro ya maũndũ maingĩ mũno na mamwe marĩ marĩkũ tondũ mũtugo tiri hĩndĩ ũrĩ wathakwo naguo marakara mwĩkiria nĩ mamũthemba ta ũcio mũkinyire kũ tiga nĩ indo icio andũ maranyua cia bangi na ndawa na macohi rĩ andũ matiakinyĩte na nĩkĩo igua njohi yanyuagwo na hĩa cigana rwa maina na rwa mwangi rwathiũrũka no kinya gatagatĩ rũgacoka rĩngĩ ũrĩa mũkoroku rĩ njohi yake nĩ kirĩrĩkĩrire nginya manyua marĩo njohi ĩgoka ĩngĩ toleonaga mũricho ũkĩnyua na mbaruya nĩguo na ithuĩ twanyuaga na hĩi nĩ yanyuagwo mbere menye gathira na andũ makarĩo makainũka makenete na gakũrĩa kahora ona noguo njohi yake mebatiĩ kũnyuo kana ya mũtugo ya ũthoni-inĩ rĩu mũkũrũ kũu ithuĩ ndwarĩ witũ na mbara ndĩarĩ itũ hũhi ndĩarĩ citũ airĩtu kũrũĩra arũme gũtiarĩ gwitũ akakũrũĩra mũthuri gũtiarĩ gwitũ tondũ ũramũrũĩra tondũ nĩwe mũciarĩte
werirwo no kuri mundu mukamuru wa mukomwe no akurire no akurire no ociarirwo we werirwo no ndungigwa thoni ukihura muiretu uri ungi umucirage na acid kana mai ti tondu na ni ona murume guona nduri thoni mutugo itu agikuyu akamatia rwagira athuri na mutumia hika akora atumia ngine amatiaga na akamenya agitha kukimwe ningi marume matiarwagirwo no ndu ukoragwo gikuyu ukoragwo nduriri-ini iciki maikara mareta turi makahorera ugitu gikuyu-ini andu mai no kidire kugutiari mba gutiari bitika yari ihena ciarua igatiga na gutiari huhinjuru na andu matiatemega mariwo kana makoraganira nyungu andu matiang'etherana kwanja ruriri rumwe mutugo ucio ndwari witu na gikuyu tumucoke haria mwari marakara ni gatei ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe twi nake njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu na nindika mwisha buno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu Inoro FM Inoro hwaine mohoro maitha riri ria thinacara hwaini. Muikariri giti mweru wa kamiti ya urumwe na uiguithania NCIC Dr. Kefa Nyamweya Omae mari hamwe na ma commissioner eru ni mehitithirio igoti-ini ria Supreme na Dagitari Omae ni aranire kugacirithia bara ya kwitana aria maria miario ya gutuho kana gutambia muku na rumena gatagati ka muingi mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite. Ni mwandiki witu Aina wa Kamukwa urahinyici. Fellow Kenyans, we assume this responsibility with utmost humility, gratitude and a deep sense of duty before God and to the people of Kenya. Ni uge wa muikariri giti mweru wa komishoni ya urumwe na uiguano NCIC Dagitari Kefa Nyamweya akiaria hinde igongona ria kwehitithio kwa makamishna a kamiti iyo na kuria thingiriirie ati NCIC iguthie na mbere na kurugama na kihoto hari kuhitana na miario ya rumena iria ingicungirira mugayukano ona kana ngwe. We take office at a sensitive moment in our national life, when public speech becomes reckless, and when local conflicts over land, water, pasture, boundaries, these are not isolated matters. These are early warning signs that must be confronted firmly. Nyamweya aikite ihoya kuri bunge gukinyaniria watho wa NCIC wa mwaka wa 2026 akiuga ni ukuhotithia uruti wa wira wa commission iyo riri turorete githurano kinene kia mwaka wa 2027. To effectively achieve its mandate, I appeal to Parliament to fast-track the enactment of the NCIC Act 2026 and align it with the Constitution. I also commend the judiciary for establishing special courts to address hate speech and encourage deeper collaboration. Munene wake mucirithania munene Martha Koome oritie NCIC kuigiririka wira-ini wayo na kurumia mawatho maria mariho oriri marathie na mbere na gweterera gukinyanirio kwa mendekithia ma kunyorotha watho makiria ari uruti wa wira wa commission iyo. The commission's mandate remains as vital today as it was at its inception. Let us not hear that you have no teeth to bite. What I want to tell you as NCIC, take the plate that you have been given and first of all empty it. May you implement that act to the end before we hear that you need more powers. More powers to do what when you have not exhausted what you already have. Koome athingiriria ati honge ta NCIC ire na wigiriki munene hari bururi gutigirira ati ni wagia na thayo urumwe ni mwathanire mwega. Ari na muci wa Tuginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi ni ejitagwo Wairina wa Kamukwa. Na turi guku muci wa Nairobi ni ati atongoria atumia manyitanire hamwe na atongoria angi ni moriti honge cia kiugiteri kuhika uthuthuria wa gikuo kia muini Rachel Wadeto akwiria kiamukiro rigiti thibitari-ini ya Kenyatta thutha wa gucinwo ni andu matoikaine mwena wa Mwiki Kasarani ngero iria yakuruhanirio na murugamo wake wa uteti. Na atongoria aya riu marenda kihoto gikinyanirio toria Sam Njuguna aratariria.
Nĩ ngwatanĩro ya atongoria atumia gũkũ Nairobi hamwe na atongoria angĩ athure gũkũ bũrũri-inĩ magĩthing'ĩrĩria kĩhoto kĩa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩwe Rachel Wadeto. Seneta wa Kwamũrwo Tabitha Mutinda hamwe na MCA wa Gũthukio gũkũ Nairobi Cecilia Njathi magĩkũmithia ngero ĩrĩa yatũngirio mũini ũcio makĩenda honge cia ũtuĩria kũhanyũkia ũthuthuria wĩgiĩ ngero ĩyo. Investigative agencies to conduct swift, transparent and through investigations into Rachel's attack and death. Number 2, political leaders across the divide to reject citizens and condemn intolerance. Na twina rights citũ na tuye na atongoria twina ntwagirwo tukiuga turenda withe tukigwete turenda William Ruto na nikio turera atumia ndi mucorota tu we itho Nairobi twe broad base makinyĩrĩirie nĩ kĩhoto kĩa mũkenya oro wothe gũkorwo arĩ na wĩyathi wa kĩũteti na andũ mendane na andũ Mount Kenya gwenda kũmwĩra gĩthurano gĩgũka nĩ gĩgũthira gũkũra mũrũ wa nyũkwa tũrĩ uga tutam ũrage ũrĩ ũngĩ nĩ ũndũ wa kĩna aca endanai mwakinya ndebe-inĩ kwa mũndũ thia ndebe-inĩ na mũndũ. Mũmbunge wa mbere ya rũgongo Leonard wa Muthende ũrĩa nake ũkũnyitanĩra na atongoria aya marĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria magĩkinyĩrĩria bata wa honge cia ũtuĩria kũhanyũkia ũtuĩria wĩgiĩ ngero ĩyo. She came out with a tattoo of our sitting president, Dr. William Samoei Ruto, and she was accosted and this happened. I want to confirm that I was with the family at DCI homicide headquarters. The investigations are ongoing and I believe we are going to see in the next few days action being taken. Even Kenya Human Rights Commission, they have not spoken on this matter. Is Rachel's life less important than that of other Kenyans? Is a message I want to pass, especially to people from my community. We have sunk this law where human life does not matter. Atongoria acio thutha wa kwambĩka mũrũrũngano mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kenyatta macokire kwerekera nginyagia wabici-inĩ ya mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo matemanie makaya mao maya magĩũka rĩrĩ mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũtanyĩtwo gũtabanĩrio mwĩrĩ wa mũini ũcio na ũrĩa ũratoririo nĩ nguraro cia mahĩa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩrana wega nĩ magũkinyĩra ikĩhanda thaa ĩmwe ya rũcinĩ wanyitanĩra na niĩ nĩ ya hwainĩ ti ya rũcinĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Honoko Wednesday tugĩcũa ũgima wa mwĩrĩ. Compartment syndrome ucio niguo uhoro uria tuguthoma muthenya umuthi ngunyite ogeni njitagwo Wambui wa Muturi na tugukorwo tugithomithio ni Dr. Chege Mwangi uria ni orthopedic surgeon kana murigitani na specialist wa mirimo ya mahĩndĩ orodo munini na guthinja na kumirigita na koguo tugukorwo tukiruta na nigwendo teke gutunigetha tuthikiririe gicunje kia mbere nigetha muthenya wa rucio tukahota gutwarithia compartment syndrome gicunje gia keri. Ni ngatho Wambui ni kuhe kanya gaka Itago Dr. Chege Mwangi, ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ na mũnyiginyigi kuma kũrĩa Kenai Orthopedic and Spine Center mwena wa Thika. Ni tũkwarĩrĩria ũhoro wa compartment syndrome. Compartment syndrome wa mbũyũ tũgũkio kĩu kĩrauga nĩ ũhoro wa muscles gũkorwo ihihinyĩtwo thĩinĩ wa handũ enclosed. Muscles wa mbũyũ nĩ ikoragwo irigicĩirio nĩ kĩndũ gĩtagwo fascia, na fascia nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩgatame keho komo karĩa gatumaga muscle group cikorwo ciĩgayanĩtie. Akorwo nĩ ta kũgũrũ harĩa kĩanda wa iru rĩ nĩ harĩ muscles cikoragwo na haha thutha nĩ ciĩtagwo gastrocnemius na ingĩ ciĩtagwo soleus cigakorwo ciĩgakurubu kamwe mwena wa na thutha. Mwena wa nja wa kũgũrũ naguo hena compartment ya muscles ciĩho ciĩtagwo na peroneal muscles na rĩu muscle nĩ ikoragwo ikĩrĩtwo ngurubu-inĩ na ũhoro wa muscles ici kũhihinywo nĩguo ũrehagwo nĩguo thĩna ũyũ wĩtagwo compartment syndrome. Pressure ĩgakorwo ĩingĩhĩte thĩinĩ wa muscles ngurubu-inĩ kau ka muscles. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga kana kĩrĩa gĩgĩtũma mũndũ agĩe na compartment syndrome kĩndũ kĩa the most common nĩ gũkorwo wĩ mũndũ na fracture hihi no agĩa na mahĩndĩ nĩ maunĩka na matheca
pressure muscles icio, kwagĩa na horo wa kura thakame thĩinĩ wa compartment icio, na ũndũ ũcio ũgatũma mũndũ agĩe na ruo na kũimba na hagakorwo handũ hau muscle ciagĩa pressure nĩ yaingĩha mũno. Ũndũ ũngĩ mũngĩtũma mũndũ agĩe na compartment syndrome hihi nĩ kũrũmwo hihi nĩ nyamũ ta nyoka, agakorwo thumu ũcio nĩ ũratũma muscles cigĩe na thĩna wa kũimba, muscles cigĩe na kĩgĩa kĩndũ gĩtagwo necrosis na gũthiĩ cikuĩte oro kahora. No rĩu mũno reke twarĩrie compartment syndrome ĩrĩa yonekanaga nĩ tondũ wa gũkorwo mũndũ ena fractures. Ũguo nĩ wega mũndũ angĩkorwo nĩ wagĩa na fractures, ona hika nĩ fracture itarĩ na kĩronda, nĩ wega wona ndagĩtarĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ ona ekĩrwo plaster. Ũngĩkĩrwo plaster ĩrĩa ĩrathiũrũrũkĩria kũgũrũ nĩyo twĩtaga casting, na ĩkorwo tight, ĩkorwo nĩ hihinyĩte muscle. Ũndũ ũcio no ũtũme mũndũ agĩe na compartment syndrome, na mũno twanona andũ arĩa maunĩkĩte ihinda rĩa mũthirimo magĩkĩrwo plaster, nayo muscles kũu thĩinĩ ĩgakorwo kũimba no kũrathiĩ na mbere, pressure ĩkongerereka thĩinĩ wa muscles na mũndũ akagĩa na compartment syndrome. Kĩndũ kĩmwe mũndũ agĩaga kana aiguaga nĩ ruo rũingĩ, ruo mũno ruo rũnene ona rwanyuĩra ndawa cia ruo rũtarathira. Ũgakorwo na kũimba, ũgakorwo rĩngĩ hiũ nĩ ũrona harĩa plaster itakavĩte, kana akorwo mũndũ ndarĩ na plaster, ũkona kũgũrũ nĩ kwaimba mũno na gũgakorwo nĩ gũracenjia rangi gũgatunĩhĩrĩra, na thutha-inĩ ũcio ũngĩaga gũthondekwo mũndũ nĩ agĩaga na ũhoro wa gũkorwo thakame ndĩrakinyĩrĩra na mwena wa kĩanda wa kũgũrũ kana wa kĩga kĩrĩa kĩna compartment syndrome. Ũguo mũndũ nĩ agĩaga na gũkorwo pala, ũgakorwo ndũ nĩ kũratuĩka white, kũgũrũ kũu gũgakorwo nĩ gũtirĩ na sensation, wa kunyua ndũraigua, wa hutio ndũraigua, na hĩndĩ icio hĩndĩ ĩrĩa kũrakinyĩrwo gũgakora nĩ ũgwati mũnene harĩ kĩga kĩu kĩna compartment syndrome. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩona kũgũrũ nĩ kwaimba kana guoko nĩ kwaimba, nĩ wega mũno gũka kũrĩ ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa ona ũndũ ũcio no wagĩa na kũimba na kũigua ruo mũno, nĩgetha ndagĩtarĩ agakũrora, pressure cihote gũthimwo, nĩgetha wonekane wĩna kana nĩ compartment syndrome, nĩgetha ũhote gũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ngatho. Ũhoro wĩ hau, na tondũ nĩ waigua atĩ twekĩra koma tũtinekĩra gaturumwo, nĩ kuga atĩ ona rũciũ twĩhaha nawe, nĩgetha tũhote gũtwarithia gĩthomo gĩkĩ na mbere. Gĩthomo gĩtithiraga, mathaa nĩmo ngwĩraga mathiraga. Ingĩ ngwĩraga waigua kaũndũ ĩtĩkĩra kũmenyithia ũcio ũngĩ, na ndũkamaĩrĩrie, ĩtĩkĩra gwĩtwara thibitarĩ nĩgetha ũrigitwo. Hau hangĩ naho tũgatigĩra Ngai agakũhonia, tondũ tugaga Dr. Street but God heals. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ. Mutumia ngĩrũmwo nĩ ruo rwa gũciara ihinda iraya na age gũtangĩkĩrwo na njĩra njagĩrĩru nĩ agĩaga na irima njĩra-inĩ yake ya ũciari. Thĩna ũyũ wĩtagwo female genital fistula no ũtũmaga kahinda kanini ona kanene koimagĩre hau gategũtigithĩria, na koguo mutumia ũyũ agekora nĩ arethemwo nĩ andũ akenda kwĩikaria na akagiĩka meciria na ihoru. No ũndũ mwega nĩ atĩ fistula nĩ ĩrigagĩrĩrio na nĩ ĩrigitagwo. Mwaka ũyũ tũgĩkũngũĩra International Day to End Obstetric Fistula, Royal Media Services, the Flying Doctors Society of Africa, M-Pesa Foundation na anyiti itemi angĩ nĩ maharĩirie ũrigiti ũtararĩhĩrwo wa fistula thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital. Nĩ kwambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano mwaka ũyũ, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria atumia na airĩtu arĩa mena thĩna wa fistula. Gũthũrimwo na kũheo gĩtanda thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital gũkambĩrĩria tarĩki 15 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno na ndĩrarĩhio 0800722600. Nĩ tũnyitanĩre gũcokeria atumia na airĩtu arĩa mena fistula mwĩhoko wao. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Ngorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria.
onjoria kuma thoko itiganite thiini wa kaunti ya Kirinyaga no hathara maratara kumana na mirungano ira tabandirio ni arũgamĩrĩri a ngari cia mũingĩ kumana kwambatĩra kwa thogora wa maguta. Na Tore Johnson mũrĩithia aratarĩria endia nyanya nĩ mahutĩtio na njĩra nene. Kurumirira mugomo uria uretitwo ni ngari cia matatu aburi biacara ya nyanya bamwe na arimi ni mugite ku ivinda rino athara maratara tesiri kometa korea isirona muguri ciothe onu ngari guti ni no mere magwithie maguta thiini wa thoko ya Kagio na kuria ukorwo kwina thuguri nene ya nyanya ni mugite ku ivinda rino athara marakorwo magitara guku makiuga nyanya irakorwo igithuka maciroreire kuona remoka gucigura guti undu bangiravotire gukorwo magikinyia thiini wa tauni ino o bamwe na gukorwo makiingira migunda thiete athara nene piu tondu nginya nyanya guku ni guthuka irathuka wakirireki thiini wa wiki nya twendagia thuku inya kana wiki yothe mugomo tutwarite athara piu nginya tumarigene tugwika ithui nyanya ni irathukira guku thoko tucirorete ugu na maitho na migunda nyanya cia njuma tuciurite guku thoko itenagura. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga Njitago Johnson Muraidhi. Ngorono ya wonjoria. Gikundi kia wonjoria kia the Kenya National Chambers of Commerce and Industry KNCCIA nikireganite na merekithia mawatho wa tobacco wa mwaka wa 2024. Mwite kinya ndire kuongerera thogora wa wonjoria wa thigara na gucungirira kuongereka kwa thigara itakinyanĩire ikiro thiini wa thoko. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gikundi kĩu Kennedy Mutai areganĩte na kwendekithio harĩ kũrĩhia magoti maita merĩ akiuga nĩ gũkũritũhia wonjoria wa rũhonge rwa ũthondeki wa thigara bũrũri-inĩ. Ningĩ nĩ macokete makaregana gwĩkĩrĩrwo mũkana ũhũthĩri wa indo cia plastic rita rĩmwe oro hamwe na kũgirio kwendageria thigara mita 100 hakuhĩ na harĩa ciana cirĩ. Rĩu morĩtie mbunge kũhĩmbĩria mĩtaratara nĩ ya kũgitĩra ũgima mwega wa mũingĩ hatarĩ kũingĩrĩra wĩra wa ũrĩa mararũmĩrĩra kĩwatho. Na macini moto ukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Emane wetekia kuishi kuingi kuona mengi tiga gwicokia murega kĩronda rega kĩetwo irũthekaga kĩrĩra kabaruka inwo ngogoyo magetha ma mũtunda rĩa we emawahandire emawenehanire tũmagego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthaka rangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaiya gucagĩrĩria ingĩ. Inoro's finest DJ Mac George Msaperi Chumbia ndani ya Studio 56 DJ Mac George in the mix. Nĩ wagĩtahirwo nĩ anake ũkĩraga ũrĩa ũrĩ mwerũ na maitho mega makengita mandutura na raika nĩ makũganagĩra mũno ũrĩa marotaga nawe mwisho gatindio hingĩirwo nyũmba wũita karendi emawenehanire tũmagego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthaka rangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaiya gucagĩrĩria ingĩ. Wataki wendia wa mawambao na Ikuru ũthaka waku nĩ waremirwo nĩ kũũmanĩzi kĩnina riri warĩ naguo wa kũmuthwo nĩ arũme mũciĩ ũgĩtuĩka mwana ũrĩ mwaciaria kuno maithori matũire moranagia mwana witũ koimĩrĩra kũ emawenehanire tũmagego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthaka rangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaiya gucagĩrĩria ingĩ. Nĩ wa Ngai nyene nogete igweterera na ngoja humiza matumbo wendo nĩ mũhiũ akagwatĩra caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo.
nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Wetaga switi, ukamboeka. Nakwira I love you, ndwendaga gucokia. Uherithagia, nawe tonike. Saria muthenya, ukengunia wendo. Saria muthenya, ukengunia wendo. Yeukegwa kwangwa nie thiko ya mbao. Thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ. Gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba. Saria muthenya, ukengunia wendo. Saria muthenya, ukengunia wendo. Katosh salimiana chakari. Preparoro nĩ ta ibuku, naitwo nĩ mũmbi. Iritu ndoĩ ndĩ mũnini, ndiũĩ ngorĩire nakũ. Gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ. Ndũmũigaga karĩ gatene, no niĩ ngũiga kaba tene. Ũiĩ ũi mũmbi, nĩhorire. Mũthũki ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni. Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ. Rĩu akĩmenyuire ngĩkĩra baba witũ. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Ndirenda riganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni. Na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future. Rĩu tũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka. Ũiĩ ũi mũmbi nĩhorire. Mũthũki ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni. Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ. Rĩu akĩmenyuire ngĩkĩra baba witũ. Mofam orendia avocado lubandia mkuile. Ũkarĩ mũinde nĩ mwega na nĩ ũyũ ũguo. Marume ti mairanga ni kĩarũme twĩrwamba. Tũringaga nguo hano ta kĩerekia njĩra-inĩ. Ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya gwĩki kũmbĩ. Ũiĩ ũi mũmbi nĩhorire. Mũthũki ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni. Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ. Rĩu akĩmenyuire ngĩkĩra baba witũ. Nĩndĩraugĩte ndikenda no nĩndĩrarizũkirwo ndaririkana kawama. Keho gekagwo nĩ andũ erĩ. Nĩndĩraugĩte ndikenda no nĩndĩrarizũkirwo ndĩrona anga ndĩna wana. Na ndikĩrĩ wa ũromwo kamwanyitanire mũkiuga. Ndirĩ hĩndĩ ngagĩa mũndũ kana mũkĩendaga mwangi. Ngahakwo mũhu na thutha nakĩo tamerithĩtie. Ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ. Ono ũkĩrogeia thiĩ nakĩo tamerithĩtie. Ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ. Ono ũkĩrogeia thiĩ. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ũrĩa ndona mũkaningĩra mũkamũhe matũhũ ona itabugĩte mbaũ. Gatigwo ta mũthiko cue. Ũrĩa ndona mũkaningĩra mũkamũhe matũhũ ona itabugĩte mbaũ. Gatigwo ta mũthiko cue. Kamwanyitanire mũkiuga. Ndirĩ hĩndĩ ngagĩa mũndũ kana mũkĩendaga mwangi. Ngahakwo mũhu na thutha nakĩo tamerithĩtie. Ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ. Ono ũkĩrogeia thiĩ nakĩo tamerithĩtie. Ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ. Ono ũkĩrogeia thiĩ. Ndeno wa Matinga na Jose Maina wa Udili Pharmacy. Baby, baby, darling, what do you need, baby, can tell me? Baby, baby, darling, what do you need, baby, can tell me? Marimash. Baby girl, baby girl, baby girl, what do you need, baby, can tell me? Baby girl, baby girl, baby girl, what do you need, baby, can tell me? My diggy diggy, my hot kitty, chapero wange dongo kose kino kitty. My bukenge, what do you winga? One wawela wela, what you not tenga? Etino nigga denga, chapa ilale. Pink pokolu, baby can
chaka mera angiluga gani fredo nyango chak pinyi katek anyalo koi check pesa peke dwaroga anyalo kono check supena makwako ka gweno pokoko nawe beka tonga manyobolo bespo chaka pana pile kumchandaga abongon kumchandaga chaka pana pile kumchandaga hello Inoros Finest DJ George Msapiri. Hello Wanasema niko na madoba mingi kama wild boss na bado uko na kwela fine, uko na piga fine, kila kitu yako msopa fine, acha tu step kwa land mine. So shake that thing, wind that thing, so shake that thing, tingisha rombosa zungusha kwela. Shake that thing, wind that thing, so shake that thing, tingisha rombosa zungusha kwela. Back it up, napenda vile una clap it up, ni kama round of applause, na umedunga blouse, msanii ana browse, unachanganyisha bro, kitingisha zinapingika, walai we ni pro, umebeba kuliko mungito ya pro, mina let you go, wewe sikuachi, mina let you go, wewe ni hadi 90. So shake that thing, wind that thing, so shake that thing, tingisha robosa zungusha kwela. Shake that thing, wind that thing, so shake that. Inoros Finest DJ George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Inoros Finest DJ George Msapiri. Wabateire maine oikuruka mekuruine ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Shesheni hakuena. No one a time if you not going in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. It's true. I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wawa irimo na karuba mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa irimo na karuba mokorino. Tugi Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua.
thinacara hwaini hitukitie ndagika 31 guku ceceni hakuhi nawe twakunyita ugeni giki nikio githakia muico gitabarira ya shoa no tugukunyita ugeni nderu ngugeithie muno mukurino ne mundu itago Wanjiru Akaruri ndageithika muno kuria matura-ini ma Denmark na wacoka agithio ni mundu ungi witagwo Pano Wainaina agithio ni githua koina wa Kamacharia ndageithika muno Kariuki Mucovi wa kuria gwitagwo ga ona Kariuki Mucovi akuria gwitagwo Gathambi akumbira I say hi to you. Oh yes. Agithio ni muthuri wa witagwo Waweru wa Umoja Serious. Ndageithika muno. Ajira ngugeithie muno. Ni hari muthuri ungi witagwo atiriri. Diva. Diva ni ndageithika muno Diva. Etagwo Diva wa Thandi. Diva wa Thandi. Ndageithika. Aturite aririri. Ari MCA kuria gwitagwo Uthiru. Diva wa Thandi. All right. Muthuri murata wakwa. Njira ngugeithia hwaini mwega no wamugeithia ndageithika muno kuma kore gwitagwo Seattle no ageithio ni mundu witagwo Peter Irungu Gasha. Oh yes. Acoka ageithio muno ni mundu ungi witagwo atiriri witagwo Wanjiru wa Warosho. Oh yes. Njira ngugeithia muno hwaini ndageithika muno amugeithia budo. Very good. Oh yes. Reuli undu thinacara hitukie ndagika 32 ri tuyaga tucoke kuria githomo tuma githomo-ini na ni twatigirira mundu ugwitwo Daudi ri ni amba kugeria kuovathuruo ni Muriu Muriu nake Daudi na uga ni aguthikuraga ithe uga ni akumuvangira batoni na vanga batoni na mambiriria guthina no ni rwatiriri ni muthuri umwe munabii akina Zadok wari munabii wari mwega muno wetagwo Zadok ni amerire atiriri tigai guthii kurwa na thoguo ni muwe ni murui wa bara na we ni wona nduri bara uri wahotana na Daudi ni wona ahotanite bara cigana tigai kumukora ekeye ikare okuuke okuwari kugaca tuthie magithii na kuria itheari magithii to maragithio makeingatanaga Abusalomu ndari arakinyira ithe na ithe ri no arathi na mbere na kura no andu Abusalomu ri na Daudi ri ni mararua so riu hakinyire handu mundu ugwitwo Abusalomu ora araingatithia na miul riu akinyirite ithe nake ni no ndao yariha no andu aya a ithe na Muriu ri ni mararua so riu arathi arorete mbere riu ri akuitwo ni nyumbu niwe nyumbu tamite vio nyumbu ni miul miul ne muciarithanio wa bunda na barathi ne koragwo na hinya gukira cieri hau gatagati-ini nginya rangi ni kiiru na tibiu na kihinya gukira barathi na gukira bunda ire combined oh yes it is the strongest mule oh yes as strong as mule hinya gukira barathi na nginya kiuga kiayo ri ni nene kirugamo na tinyone eki ti nyingi no uturi utari wa miona kana wone eno nyumbu imwe tu itura ne kwari imwe tu ni kwari thutha wone teki wone miu era miu na cio iticiaraga umenye uguo they don't riu we niyo ya mukuite niwe kuite Abusalomu riu arathi akihugurago riu akihugura ri agithie ingirite handu uguo kihuanga-ini kia Oktiri ona kiria ki tungicieta atia Jiapanda na mutipanda muti wahukanite riu ina jaho igire huanga igire agithie akiingira hau gatagati ka huanga icio miuru igithie na mbere riu agicigwa cunjurite hau atia acunjurite hau uguo riu ni araikia tuguru ndikani urona njogo emeretie kora idona guthiaga atia tuguru tucuhite na gukunja twakora na nikarenda kumerio nayo miera ni raingatithia njogo to have equally a fair share uguo kora no karaikia tuguru nayo njogo ni guthonga na itha nayo miera yukite guka njogo ni guthara muoyo one hu riu uguo niguo Abusalomu agicuhire hau aria muti iguru mujeshi umwakiro atiriri thiu murage akiuga ko ni dunia ndingiuraga Muriu wa muthamaki enda guikara hau akue ni akue kaneo ni kindu kingi kademo akiuga akiri bara-ini turi na ari against ithe yoire matimu matatu ikimuhangira mothe
Agicoka makimuoya makimuikia na kuu ngurumo. Makimuigirira mahiga nginya hakigia kirima. Akigia riu karima gato mahiga. Haya, ucio ni murio. Mundu gwitwo Daudi ri agigicoka Paris, agicoka State House. Agiuka kamundu keragwo kari very useless ni maandiko ri. In fact ungithoma Samueli wa keri kamuhari kemwe Samueli wa keri 20 Samueli wa keri 20 uthome the opening statement you got there happened to be in Gilgal a worthless character named Sheba. Kamundu kari kaganu muno getagwo Sheba. Naigua Daudi ni acoka ni ahota mori karagwe tutake absolute worthlessness. He is very actually no ngithoma nginya na Biblia ya Gikuyu ri yugaga atiriri na riri hau hagikorwo he mundu umwe mwaganu muno wetagwo Sheba wa Bikiri na ari mu Benjamini nake akihuha coro akiuga atiri ithuĩ tutire ona hanini uhoro-ini wa Daudi ona kana tukagia igai ona riri kuhe muru wa Jesi mundu ni ecokere hema-ini yake inyue Isiraeli aya tondu Aisiraeli othe magitiga kurumirira Daudi makirumirira Sheba ucio wa Bikiri. Waigua he's just a useless guy, very useless actually na worthless. Na riu ni ahuha coro auga ithuĩ ona tutire mwena wa Daudi mundu ni acoke kwao na tondu andu magukite gugikungwira uhoro ri makiona wega ni makirumirire uge uyu wa mundu gwitwo Sheba wa Bikiri. Nake Daudi ri ndari na uhoro ni jeshi yake gugituika riu mundu uyu ri nake ni ari garura thirikari nake ni oragwo riu magitengeranirie nake magitengerania nake mundu uria wari wa mwena wake ri makimukora makimukinyira njira-ini tondu ndendagwo amenyewe ni involved hari mbara eno ri no ni aracocera ri muthigari umwe wa Daudi athire wetagwo Joabu athire akinyitwo nderu ni Joabu akikata arenda kumumumunya akimugambia ruhiu rwanda na agiterura mara makigwa na nja riu ndamweheririe bara amutigire hau thigari cingi riu cokaga imurugite imwe ikamukinya imwe igaikia kuguru nda imwe uyu akiona ni aratothoka uru ufasafacio ikinya indo-ini cia nda era mundu wa fasafacio hari ukinyire gatathira hari ukinyire wariungu ungi ni okakinya ihuri akiona aca akimukururia akimutwana hau kamugunda na akimuhumbira na murengeti riu makiambia kurumirira Sheba wa Bishiri magitwarana nake agithie ikiingira itura ringi rietagwo itura riu ni rinjuraga muno hakiri-ini athire ikiingira itura riri ho fulani it is here akiingira aingira ri athire agitukana na andu aku nake Joabu na andu ake ri magiuka ari amati ndukio itura ni riakorwo riri ihinge kana city ni airigagirwe gacoke kahingagwo ni gwakona na ihingo cia matauni oneho riu kwa hingwo ri ithi Sheba wa Bishiri wa Bikiri ndakiingirire nyonaga kiria ri matauni macio ri ndimonaga umuthi uyu tori andu nyu ikoragwo modern market kana riri kihingo na tugitend community tungi ati ni hako nginya washimani haria wona waingira kuuri no nginya uingire ukimenyekaga wathi atia riu Sheba niguo kiria akihitha ku aya a Joabu tondu mari aingina ni mari arakaru muno ri mokire makiambiriria kwenja makienja na nja makienja mutimia umwe wari muge wa kuuri akiona atiriri handu haria hena commotion na aya ni makugwithia ruthingo matire na itheru tondu amwe ri mokire makiara magiri lada ngathi ya magiri makiambia kwambata ruthingo iguru na wa Joabu ri menjage ruthingo na guku thi nigetha mainainie ruthingo rugwe mahote kuingira makinyire mundu gwitwo Sheba wa Bikiri eure makienja mutimia umwe wari muge akiona haiya na ici ni irimu ni ikugumomora akioria tabai mutige munene wanyu hau no nanie uka iki murenda kuri na njangiri imwe
irumite muthamaki na ni ruganite na muthamaki na ni kugarura thirikari niwe tutengeretie na ingira guku akimera riu handu ha muthukie rugiri ri ikai uguo etererai mutwe wake hau aya ikarai hau ne mukureherwo mutwe mutimia agithie agioka anyitete mutwe gutu ai kaburi ekaudu mundu anyita akaruhia kana gutu ndo ni warengo ri no weka rurimi wa akohagarania ekaudu atuaga riri ekaudu atuaga tutiri na maitho ri no marathie no marerorera bururi oneho makirwoyokia magikirio mutwe bare githirira ha kihwira hau riu nake Daudi hidino ya Daudi ri there was nothing called forgiveness gutiari forgiveness ririkana uhoro wa kuohanira urokire hindi ya Jesu wa kuohanira kuohanira guoka hindi ya Jesu riu kuohanira kuria kunene hihi mbere wa andu matiohanagirwo riu ri wona twathiathia tugicokereria ri nigukuhe uhoro wa andu matoheirwo ni Daudi na niho ngukwiraga atiri that one I think he went to extreme ni athiria ngahara ihu kuria bataraga atiriri gupandonia andu angi nake akehita kwirihiria na kumaherithia na we ni oheirwo kona event to extreme riu kauniko karugano karia tuguka rigetha tuhinge nako ka Daudi agithie to these extremes no mbere no wageithio ni mundu witagwo atiriri Sarah Mbae ndageithika muno Sarah akoragwo kura gwitagwo Doha Qatar ajira ngugeithie muno na ndimutinona thabari-ini yaku ya Doha ako Qatar kado nathie Doha we gucia ndirari kuo ndirari Doha ndwamenya biyo hari urari no ndiraiguire tari Doha ani ndu india tindanagira na maritwa but I have gone around the country. It's a big country. It is ni vunuri munene ucio geographically oh is it geographically is a big country oh fine doi andu marona Madagascar makoria ati andu Madagascar maceraga ku ukariganirwo atiriri onawe Kenya utagithiite yothe ndikonekaga nginya murigago ati mahura muvira atia wona ata mangigutha muvira ogwo iria-ini but it's quite a big country so even Qatar kuna nenewe riu ri reke twambe tucoke ringi kwa Equity oh yes iri ti wega au ni hega ani tondu bengi ya Equity no irakuririkania ati ni irakunengera ngombo iria cietagwo asset financing uguo ni kuga ati ni gukugurira kindu kiria we obataire tuge kwa muhiano ni ngari yaku ya wira muthemba wa lori kindu gigwitwo bathi karagita ga kurima pick up ona kana hihi ngari iria nini cikoci cia personal use iyo ni ngari ya mahuthiro ma mundu kiumbe bengi ya Equity irakwira ati ni irakugurira ngari icio ciothe igakorwo ati ngari iria yothe ungikorwo ubataire ni irakugurira na gicunji kia igana kwa igana iyo itagwa 100% asset financing toguo wika nirakunengereria unsecured working capital icio ni mbeca iria citabataraga collateral nigetha onengerwo ni ngombo cia nginyagia ciringi milioni 1 itarabatara nginyagia collateral nigetha utuike ati ni ukunengerwo mbeca icio irikitie gwika maundu macio nditiganite nawe ni tondu kwa ihinda ria thikũ 90 bengi ya Equity ndirakurihia ciringi ona imwe tuge kwa muhiano ya kunengera ngombo tariki 20 to muthi mweri uyu wa 5 ugutara mweri wa 6 to muthi mweri wa 7 to muthi na mweri wa 8 to muthi kuma hau niho kambiriria kurihira kindu gigwitwo ngombo ciaku ni thutha wa thikũ 90 ukambiriria kuriha ngombo macio matiganite ngombo ino kumuriha kwa ihinda rigana atia kiu ni kiuria kiega no ningi ukerwo ati wina nginyagia mieri 84 84 months mieri 84 ya kuriha ngombo kuhitukira mubango uyu wa kindu gigwitwo asset financing mieri 84 ni ta miaka 7 urihaga ngombo tuge kwa muhiano ya kindu gigwitwo 100% asset finance tuge ta ngari tarori ta bathi ta pick up kana ngari ingiria yothe ungikorwo ubataire
ona toguo wika wiciria horo wati uranina mieri ino yothe mierio egukinya mieri 84 urihaga kindu gigwitwo ngombo yaku ya ciringi milioni 1 wanetwo ni bengi ya Equity. Egithi ti uhoro munene mocio. Bengi ya Equity irakwira no umiandikire SMS kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990. No andike kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990. Hĩndĩ no gukorwo kinyiire bengi ya Equity ikunengere ngombo. Toguo wika no ucere bengi ya Equity iria gukuhiriirie. Equity Bank, the best bank in asset finance in Kenya. Aliu gutona reka 16 itigaire mbere ya thaa imwe hwaini guku na kuone ceceni hakuhi nawe. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Stand by. Aikaria gatura, ginya getura, gathangari. O ginya muthangari ote ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Aikaria gakeu ginya mukeu mukedo o ginya gekedo ote ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ule wikaraga kuria Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. Turatwikania. Tua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagiredia tafarira ya showa. Yumagaredi juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigira iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro. Askodi ya thaki 28 a timu ya Flori ya gonya Kenya Lionesses aya ni athaki 15 oro mwena nirekereirio ni coach Simon Odongo aria ekuhuthira kwambiriria rucio bitika-ini cia gonya cia Africa. Odongo ayokuruhania athaki kiheri eru thiini wa timu yake itanya inene ari gutigirira ni atetera uhotani wake wa ikireka rihituku. And we'll be hosting the rest of Africa here. South Africa coming, who are the defending champions, our neighbors Uganda and Madagascar. So it has been a competitive period. We started preparations 4 months ago. We had a squad of 63 players. We have Sheila Wesa, we have Jane Chanya, we have Natasha Imali, who's also going to be the co-captain. We have Jacinta Musakali, who's also on debut, and Valentine Otieno. Lionesses na aria matari na manyitiriri kana sponsors ni maraiki hoya ria guthie na mbere na kunyitirirwo makiria makiuria mashabiki ukana yumeria na njira nene kumanyitirira. Buddha in the camp has been good. The ladies are ready for the competition. As coach said, training started earlier this year. That means we had a lot of time to build as a team. So we are very ready for the competition. Calling out on the fans, please come in large numbers and support us. Gushanio ya mbere ya Lionesses ari tariki 23 mweri uyu magitindikana na Uganda cia thaa 10 cia hwaini kiharo-ini kia RFUA guku Nairobi.
Riu ateng'eri a bũrũri arĩa maranyita itemi mahenya-inĩ ma gwetha mweke macindano-inĩ ma thĩ ma mbeũ njĩthĩ nĩ moritio kuoya namba ciao cia ũteng'eri ũcio mũthenya wa rũciũ. Mahenya maya ma gwetha tigiti magĩteng'erwo gatano na Jumamothi ya kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, makĩrehwo gabere kũruta mweke kũrĩ Athletics Kenya wa gwethana na maratathi ma miumagarĩre nĩ Movisa. You know, American embassy is different. There's nothing you can do if they give you that. The only way you can do is follow through the procedures they have. So it's not easy. I think those who followed for the world cross country, we had really tough time. But eventually all of them got the visa at the last minute. Ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 a Kenya, Andrew Alamisi akang'ethanĩra na Emmanuel Kiprono na Franklin Bet. Gũkũ ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũga mĩgĩko na maĩ, Brian Kiptarus Kandie, Emmanuel Lemiso na Brian Kiptong Tich, othe arĩa marĩ ihenya-inĩ rĩa Kip Classic makĩang'ania na mweke ũcio. Mahenya ma thĩ ma mbeũ njĩthĩ rungu rwa mĩaka 20 magakorwo mwena wa Eugene, Oregon kwambĩrĩria tarĩki 4 nginya 9 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Ja wa bũrũri irabu cia Aston Villa kuma Ngeretha na Freiburg ya Jeremani nĩtabanirie meharĩrĩria ma mũthia arĩ mbere ya final ligi ya gĩkombe kĩa Europa ũtukũ ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Tuplas mũciĩ-inĩ wa Istanbul bũrũri-inĩ wa Turkey. Aston Villa marahĩtana na gĩkombe gĩkĩ rĩrĩa mũthia mahotire ligi oro yothe Rũraya arĩ mĩaka 30 mĩhĩtũku. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady Mugure wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joseph Jane, mũthomi wa mohoro wa Radio Citizen. Reke njuge ndĩ shabiki mũnene wa mathako na mũno mahenya oro hamwe na mũbira wa magũrũ. Na gũkũ Kenya reke njuge ndĩ shabiki mũnene wa Murang'a Seals, nĩyo timu nene mũno gũkũ Kenya. Na kũrĩa Ngeretha ndĩ shabiki mũnene wa The Champions. We korea gĩcagi tacokera The Champions, the Arsenal, mighty Arsenal. Na koguo we korea kĩanjege nĩ Kĩrĩnyaga, korea Munyaka nĩ Nyandarua, kana korea Thubukia nĩ Naikuru. Ũngĩigua inegene acio nĩ The Champions, mafans magĩkũngũĩra ũhotani witũ. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Namba ya andũ arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũgwati wa Ebola no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Kĩama kĩa Jubilee gũkũmithia thirikari nĩ gũkuruhania President Uhuru na mathĩna marĩa magomeire bũrũri. Tabarĩra-inĩ ũtaũkũ tũkũrongoria mũthĩ wa gũkũngũĩra ũkũria wa macani. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũmathikĩrĩria Inoro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Icenio rĩa thogori, tukĩmũrĩka thogori na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakũithia muthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inoro FM ngĩhoka nĩ watinda na mũthenya mwega. Njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Nĩ wega kũng'etia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere makĩgarũraga mwena-inĩ wĩgiĩ biacara, ona gũtuĩka kũingĩ ndĩraigua tũgĩkaya kuma na kũritũha. No kũngĩ no kwage mĩbango ĩngĩkorwo ĩho ĩkĩrĩtwo ya gũtigĩra andũ nĩ maruta wĩra na njĩra njega na ĩtuĩke no ĩraritũhĩra mũkenya wa kawaida. Tũngĩciria ũhoro wa ũrĩmi wa mahiũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ũrĩmi ũkoragwo wĩna baida nene mũno na nĩ gĩtugĩ kĩa hinya kĩnyitĩrĩire ikonomi rĩa bũrũri. Nĩ kuma ũrĩmi wa nyama cia
ng'ombe kulima kindu gwitwo ng'ondu ona mburi oginyanagia nguku ni maundu makoretwo magisupport a milioni nyingi muno cia Kenya na niyo ikoragwo iri kigera kiria githiururukagio thiini wa icagi citu kigimainie na wonjoria na njira nene muno makiria na ngiko ni kigera kinene ukimenye no gikuaga uhoro wigi ukui ago ne mbuciriria tuonaga tukamenya ikoragwo irugamirirwo na njira iyo oginyanagia mikawa na thoko cia export ona thiini wa supermarket oguo ni kuga ino ni industry nene muno makiria iri na potential nene tondu guku bururi-ini wa Kenya ni turikitie kumenya ati thiini wa mwaka umwe ni mabilioni ma magana ma besha makoragwo monekanite kumana na wendia wa nyama iri ya beef kana mutton kana ya mburi no gathi wakoragwo ni ta mburi guku Nyairobi ni rarĩo muno makiria Mombasa oginyanagia na njira-ini cia export kuria mwena wa Middle East ni wira munene muno ukoretwo giteithiriria na guku mikawa-ini muno ya Nairobi ni undu wa kuria kurahingurwo nyama choma joints ni makoragwo mekiriire muno uhoro wigie kuria tuburi na tugondu uhoro wigie nguku naguo tutikuria tondu andu ni marabatara gukorwo makiria protein na gikiro kia iguru na gikohe protein ikoragwo iri affordable ni matumbi uguo ni kuga andu aingi muno ni marakorwo makirima nguku na riu ningi ndungirigana ndi nguku ici cia muthiururuko iria ikoragwo iri thiini wa fast food restaurants and joints koguo ni undu ungikorwo ukibatarania na njira nene muno ng'ombe ngima hihi no ikorwo ikiuma besha kuma gatagati ka 80,000 nginya 180,000 kuringana ni breed iriku na uritu wayo nayo mburi ni ukuona riu ni yakinyire ya 10,000 guthiuko nginya 25,000 hindi iria kwanja kwina mathiguku uhoro wigie nguku naguo ni ukoretwo ukihimbirio muno na makiria ni handu hakwa he hahuthu kwanjiria mbeu njithi ni tondu ni mahotaga kuhitukira cycle ciganona mangigatuika mwaka ni watirihwo koguo ni he gukorwo hagiteithiriria muno nginya kwandika andu aingi muno mawira uria tungienda na uria tungitanya no hari undu umwe ukoretwo ukigia andu ayo twikite muigua muturire-ini wao na ni woici uria ukoretwo wikuo umwe ukonekana hau kabere turatuire twaragia horo wa kindu gitao cattle rustling no riu ni turona ni waganu muthondeke no gaturirwo njira wa gutigirira ati andu ni maraiyo indo ciao ona kungibatarania makagonio na ndawa makaga kwigua magakora rucini ciugo na ciaga ciao ni ihatirwo kuria mwena wa North Eastern ni kwirega gucokio ng'ombe 70 ihotete gukorwo igicokio na ni kuyo cikuyitwo kuria gugwitwo Meru ni gukoretwo na operation iria nayo irakorire ikinyitukia mburi 100 ciitwo na kuria mwena wa Turukana o mahinda matathiete muno mburi 145 ni irakorirwo igicokio iyo ni operation nene muno ya thirikari ikoretwo igitwarithio na mbere gutigirira biashara ino ndirathukio ni undu wa kindu gigwitwo guici guku Kiambu na micini itu no haria riboti nyingi itakoretwo igikinya tondu nguku mburi na ng'ombe ciagoro hindi gwatuika ni riboti imwe citaturanĩirwo hamwe hakaga gukorwo hena riboti ingikinyanira no hathara iyo ni nene tahura mbica murimi wina ng'ombe cia gukama ng'ombe mwakagura ciringi 120 agacoka kiroko kimwe agakora kiugo giake ni kihatitwo ng'ombe 10 uguo ni kwa milioni 1 na 200,000 ni ithiete na hau ndwikirite ngarama ya iria kana mbeca iria kionaga kana tucahu angiarehe ni undu wa gukorwo agithondeka rũru rwake rwega mburi taguo o mundu agatuika miaka yake yothe ni yatuika ni yathira undu uyu ukoretwo ukihanika na wira uyu ukarutwo o mbuciri citu ikirutaga mawira kuria kuratumanwo indo cia nja bururi gatuika no iratumwo no naguo thogora wa maundu gathi ukiongererekaga tondu murimi wa mugonio muthi murimi wa una moko muthi rucio ndagakorwo na kindu angihota gukorwo akiendia na njira nguhi ni kunina turanina ruhonge ruru o riria turamenya wega ni turenda kwandika andu mawira na gutina mawira ma white collar na tugakorwo tukimenya murimi ucio hau niho ehoketie icagi-ini ni wega twiririkanie ati uhoro wigie urimi wa mahiu to kuri matu o ni uhoro munene muno makiria tondu ukoragwo kuite school fees niguo mushara wa murimi niguo kaundu kega kikanenda gwika rucio ona niguo ngiriha thibitari naguo gutana tukari tani twiyurie tukugitira atia ruhonge ruru nigetha turealize maundu maria mangiguna bururi to uhoro wigie value addition iria takoretwo ikihuthika na njira nene muno thiini wa bururi wa Kenya turirikane kambuni iria iheanaga insurance nigetha ona cihote kuona gwa gutwara insurance ya mahiu mategwitigira gutara hathara icio cia iguru na tuteithiririe mbeu njithi ona andu aria akuru na aria othe mangihota kuingira thiini wa technology nigetha matuteithiririe gwikira na ngone GPS na guteithia murimi gukorwo ena uhoro wa kumenya mahiu make mangimenyeka atia tondu kuingi kwa maria mahiu mataramenyeka ni maria matari no uhoro wa kuthathaurania ni mahiu mariku mangikorwo me ma murimi hau no kugweta twagweta no ni turenda kuigua ndu uragwetwo ukanyitika ni mundu uria wi biacara-ini tutingitura tugaga ati wici wa mahiu ni mutugo wa unduire wa andu amwe kana tukaigaga ni uhoro wa kuhaguka kwa ugitiri na hindi iria mundu athenio ni athenio nginya kaimana turathie na mbere na gucenia thuguri nie njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku
na riu turonete kuigua mohoro mathae mweno mbere no tugucokia ringi bengi ya Equity Bank kuria turakwira ati no thite na mbere na kurugamirira kindu gigwitwo mathabu maku ma kwagirithia uturo waku ma gukinyaniria kioneki giaku gia kibeca gia kibiashara gio kui ona kana kioneki giaku kiria gitagwo gia personal goals. Uguo ni kuga ati maundu maku kiumbe ona matahutainie na biashara indi ma kwagirithia muikarire waku. Bengi ya Equity irakwira ati ina asset financing. Wambere ni 100% asset financing hari kindu gigwitwo indo ta ngari kana ni cia wira kana ni cia mahuthiro ma mundu kiumbe marori kindu gigwitwo bathi maragita pickup gatagate ka ngari cia muhirigo ucio atuikania mwena uyu ungi ngari yo iria yothe ungigwa njega nawe iria cikoci cia personal use gutiro na imwe taragurirwo na gicunje kia igana ugatigwo kiriha toguo we can secured working capital. Uguo ni kuga ati ni mbeca iria uranengerwo urute nacio biashara na mbeca iria warikia kunengerwo uhure nacio biashara ndurabatara koratero na ne nginyagia ciringi milioni 1 uraheo thiku 90 cia utanambia kuriha iyo itagwo 90 day repayment holiday. Wona wakombero mbeca to muthi thiku 90 iroka ndugukorwo kirihio ciringi 1 nigetha ukorwo wahuthira mbeca icio toria we ugubangite biashara yaku ikorwo yambiriria gatagate ka maundu ma muhiriga tocio. Ningi flexible repayment period ni ati urariha na nginyagia mieri 84 iria ni miaka 7 kou ni thiini wa bengi ya Equity kuria marakwira umandikire SMS umandikire SMS ina kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990 ukwandika kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990 macio mothe mangirema uthie thiini wa bengi ya Equity ire gukuhiriirie uheo horo ucio makiria. Equity, the best bank in asset finance in Kenya. Terire mundu wito mundu wito ndikio kana tukiri no ndungi nie undu uria ungi twinaguo no gucokeria muthikiriria ngatho muno kuma riria twambaniriirie twatwarana ndu uria uratutiganiria. Asante sana ngai atukinyaniria tukacemanio ha muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukuri ndu wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Ani njitagwo ithe wa irimu na ithe wa muiru ni aingira muinuke na ni ndege guku ane Samu Njuguna wanjira ati ndurathi gwika handover Samu Njuguna ndaririkana ona nyu mugena mahinda mega tukionana rucio na murathimo na mugena hwaini mwega na ngai nokesa niki Samuel ugwitika guthenia mutungatiri murathimo na mugena hwaini mwega. Thank you. Nda ithia ka handover Sam netekira Samu munene wa Inoro. Bye bye. Inoro FM Inoro hwaine. Namba ya andu aria manyititwo ni murimu ugwati wa Ebola guthii na mbere na kuongerereka. Kiama kia Jubilee gukumithia thirikari ni gukuruhanagia President Uhuru na mathina maria magumeire bururi na tabarira-ini ya utauku hwaini wa umuthi tukurongoreria muthi wa gukunguira ukuria wa macani. Tuambiane ukweli na tuambie wananchi ukweli yale ambayo yanafanyika. Whether you bribe leaders of the transport sector for a day or two to get out of the street, whether you intimidate them or whatever you do, the problem does not go away. Macani ni tumarutagira wira munene muno no murimi ndari arakinya haria eriragiria ati nigetha igue ati kiria wira uria aruta na kiria arona ta marihi ma macani ni ira correspond. Na kiha muno ni undu wa mwana ucio witu uragirwo guo ndarari murwaru muciari ndari kindu aragite gia guteithia tugakiuria atiriri na ari korarokire aranyita mutumia tanie atige mwana tondu mwana amuria ki. Out of 22,000 ciana cito ikinyireirwo ni less than 8,000 for the first term. Oguo hena deficit itigarite. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro. Ni mohoro maithaa riri ria thaa imwe turambiririe na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO nĩ rwanĩrĩire ndwari 600 cia mũrimũ wa Ebola
andũ 139 nao magĩtorio nĩ mũrimũ ũyũ na gũkua. Na nĩ namba ĩtanyĩtwo kuongerereka ona makĩria kuona mũrimũ ũyũ nĩ woyaga ihinda makĩria ũngĩkamenyekana. Na kumana na ũgwati ũyũ, rĩu bũrũri wa Kenya nĩ ũgacĩrĩtie mĩtaratara ya gũthima arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ, iceceni iria igathĩkĩtwo mĩhaka-inĩ nĩguo makamenyekana kana marĩ na virus iria irehaga mũrimũ ũyũ ũgwati. Wainaina wa Kamukwa agĩtwambĩrĩria na ici. Thĩinĩ wa gĩikaro na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ wa Geneva, mũrũgamĩrĩri mũnene wa WHO Tedros Ghebreyesus augĩte mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na Ebola yaya kuongerereka makĩria. Ũũ nĩ kumana na ũingĩ wa thabarĩ cia andũ bũrũri-inĩ wa Congo DRC ũkĩringithanio na ihinda rĩrĩa rĩratũmĩka gũkũrana arĩa maracukĩrwo gũkorwo marĩ na mũrimũ ũcio. Andũ 51 nĩo makũranĩtwo kũgũmĩrwo nĩ Ebola bũrũri-inĩ wa Congo DRC, gũkũ erĩ makĩonekana gũkorwo na mũrimũ ũcio bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda. There are several factors that warrant serious concern about the potential for further spread and further deaths. First, beyond of time the virus was circulating before the outbreak was detected. Second, the epidemic has expanded with cases reported in several urban areas. Third, deaths have been reported among health workers, indicating healthcare-associated transmission. Gũkũ bũrũri-inĩ, minista ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale na ithurĩtie atĩ gũkinyagia rĩu andũ 30,000 nĩo magereire mĩtaratara yothe ya ithimi mĩhaka-inĩ yothe ya kũingĩra bũrũri-inĩ. Andũ acio marĩ hamwe na athii kuma mabũrũri-inĩ ma nja 18,552, a Kenya 5,848, na matereba a rori cia thabarĩ ndaihu 2,515. Ministry ĩyo no ithurĩtie atĩ laboratory cia KEMRI cia Kisumu na gũkũ Nairobi nĩkuo ithimi irehanĩkaga na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩgetha gũkũrana virus ya mũthemba wa Bundibugyo na ĩracũngĩrĩra Ebola. Ihinda-inĩ rĩu WHO no ĩtarĩria atĩ ũthuthuria nĩ ũrahanĩka nĩgetha gũkũrana ihinda rĩrĩa virus ĩrahũthĩra gũtamba. Rũhonge rũu rũkiuga atĩ kũrĩ na atungata ũgima wa mwĩrĩ na arĩa matarahota gũkũrana na njĩra ya raithi virus ĩyo na koguo kũrigita ndariri cia mĩrimũ ĩngĩ ta malaria. The health workers, the early signs, they will associate it with malaria or typhoid, and they can't diagnose based on the symptoms. They may start treating. That also takes time. So it's very complex and it's very difficult to follow a simplistic approach. Virus ya mũthemba wa Bundibugyo ndĩrĩ na njanjo ya kũmĩrigĩrĩria ona kana dawa ya kũmĩrigita, na koguo mũingĩ ũrĩtio gũikara mathibitarĩ-inĩ hĩndĩ ciothe mangĩona ndariri cia gũthigina mũno, gũturwo nĩ mũtwe, gũtahĩka ona kana kuma thakame matũ-inĩ, maniũrũ-inĩ na kanua. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Kĩama kĩa Jubilee rĩu kĩrenda a Kenya maregane kaimana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2026 makiuga ĩrĩ na icunjĩ iria ikũhatĩka mũingĩ na njĩra nene. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mwandĩki Richard Kenta oho nĩ makũmithĩtie mũtugo wa maobitha thirikari gũkuruhanagia president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta na mathĩna marĩa magũmĩra thirikari. Macakaĩte makiuga thirikari rĩu ĩroneka kũhingĩra maitho mĩnyamarĩko ya a Kenya na ithenya-inĩ rĩu gũkuithia mũrigo ũcio kũrĩ andũ angĩ. Sam Njuguna nĩ araithĩrania ici. Why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? Thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen gũthonjera anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui wa matatũ, akiuga matiatabanagia mĩgomo rungu rwa wathani wa President Mũhuro kwĩra Uhuru Kenyatta. Ĩndĩ rĩu makĩambĩka mĩgomo rungu rwa William Ruto nĩ ũndũ wa nyongerera ya mathogora ma maguta. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i hamwe na mbũtũ ya kĩama gĩkĩ nĩ meyumĩrĩtie gũthonjera mĩario ya Murkomen. We were responsible leaders, sisi tuliongea na wananchi na tukawaheshimu. Matitigĩtwo na thutha gũkũmithia arĩa maugĩte matuĩte President Mũhuro kwĩra Uhuru Kenyatta gĩcuho gĩa gũtũngagia ciĩgwatio rĩrĩa mathongomanĩrwo nĩ ũtongoria wao. Kila siku, even at the middle of the night, you dream you having a nightmare. Unaita Uhuru Kenyatta, you are going to call your wife or your girlfriend Uhuru Kenyatta in the middle of the night. Let's be
be serious, people. I'm telling you, let's be serious. We can see a 69-year-old person telling a 64-year-old person to retire. Speaker Wetangula, Muthuri, Ndoinoke. Atongoria aya hamwe nao arĩ nĩ Zack Kinuthia mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo ĩbatiĩ kũigĩrĩrĩka, makiuga wĩyendi mũnene nĩguo cũngĩrĩirie mathogora ma igũrũ ma maguta. Nĩkĩ kĩratũma maguta magĩe Kenya goro? Wa kerĩ, wa mbere makĩria mũno nĩ tondũ maguta mararehwo bũrũri ũyũ nĩ kambuni cia mĩitũ. Ĩno yetagwo G2G, G ya mwena witũ nĩ kambuni cia mĩitũ. Eheriai mĩitũ ĩyo mũrehe maguta marehetwo nĩ arĩa mangĩendia maguta na profit. Maugĩte ikinya rĩa atongoria a thirikari kuonekana gwakĩrĩria mĩario ya kũmenithania ndũrĩrĩ imwe ithenya-inĩ rĩa gũtangĩkĩra mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ nĩ kĩonereria gĩa thirikari ĩtete ikinya. Nĩtũkwenda kũrũgama na mũrũgamo ũmwe ta kĩama kĩrĩa atongoragia gũkũma minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ na kũnyararithia mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar. Tũmere mĩario mũraririe ti mĩario mĩgima, mĩario mũraririe nĩ mĩario ĩtarĩ na kĩene. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya magĩthingata a Kenya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2026. Tunajiunga na Wakenya wengine kukataa finance bill 2026, reject finance bill 2026. Ukiangalia yale mbaya yako kwa hiyo finance bill, unashangaa tutaishi wapi na tutaenda wapi. The cost of living is already unbearable for many. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam, rĩu tũgũkĩre ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ nĩ mũthĩ wa thĩ yothe wa gũkũngũĩra ũkũria wa macani na arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte kũrĩ na maũndũ maingĩ mangĩenda makorwo magĩkinyanĩrio na nĩguo kũmũrĩka mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩgomana namo. Marauga nĩ ũrĩmi ũngĩmahe faida nene makorwo waramatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Victor Kinuthia agĩtarĩria. Mũthĩ wa tarĩki 21 wetano ro mwaka nĩguo ũrĩmi wa macani ũkũngũagĩrwo thĩ yothe nĩ arĩmi matanyihĩire milioni 9. Ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ mĩciĩ kana bamĩrĩ itanyihĩire milioni 13 na mabũrũri gatagatĩ ka 30 na 40 nĩmo manyitaga itemi rĩa ũrĩmi ũyũ. Bũrũri wa Kenya kũrĩ arĩmi matanyihĩire 800 arĩa makoragwo rungu rwa rũhonge rwa KTDA na kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ arĩmi maugaga matirĩ makinya harĩa mangĩenda marĩhi makinye. Arĩmi matũraga mekĩrĩte koni ya ndarũku. Haha hatirĩ mũrĩmi na mbeca. Arĩmi mena thĩna mũingĩ mũno. Na ndĩna gakabũ gaka niĩ nduaga macani goka kũrara haha gĩtĩ-inĩ njetereire ngari. Ĩgakĩrega gũka. Ta yũrie ngĩkĩrara ceni ta ngara ngĩthiĩ gũkũ bara. Gwitũ nĩ mũrĩmo ũrĩa. Mwaka mũthiru bũrũri wa Kenya nĩ wahotire kwendia cai wa ciringi bilioni 218 ona thengia wa gũkorwo mabũrũri maingĩ marĩa magũraga cai witũ kwarĩ na mbara. Na ndĩmũrĩmi wa macani kuma mwaka-inĩ wa 78 na rĩu macani marehete thĩna tondũ kuma rĩrĩa twahandire macani maya tũtionaga umithio wamo nĩ ũndũ wa mbeca cia igoto. Mwaka ũyũ naguo mamirioni ma kilo cia macani makoretwo Mombatha nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo Middle East. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA Enos Njerũ augĩte mbara ici cingĩthiĩ na mbere bonathi ya mwaka ũyũ yaya kũnyiha na ciringi 10 harĩ o kilo. Amarĩtwa njĩtagwo Kanguno Bethel na ndĩrĩ mũrĩmi wa macani. Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ macani nĩ tũmarutagĩra wĩra mũnene mũno no mũrĩmi ndarĩ arakinya harĩa eriragĩria atĩ nĩgetha igue atĩ kĩrĩa wĩra ũrĩa aruta na kĩrĩa arona ta marĩhi ma macani nĩ ira correspond. Thĩna ũngĩ ũgũtũma mũrĩmi age marĩhi mega mwaka ũyũ nĩ kuongererwo gwa betũrũ na ndithũrũ. Hamũrĩtwa makwa njĩtagwo Wambũkwa Gacunjĩ. Mũno nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa diesel thĩinĩ wa matinga maitũ. Na no twende kwĩra thirikari tũgĩkũngũĩra mũthenya wa cai mũthenya wa rũciũ, no twende kwĩra thirikari ya President William Ruto ĩtũhe kĩndũ gĩtagwo subsidy ya kĩndũ gĩtagwo ndithũrũ, tondũ mafactory maitũ nĩ magĩte ndithũrũ hakuhĩ mafactory mothe ma KTDA. No na kũrĩ ũguo arĩmi a macani nĩ matarĩirie matanya mao na ihoya kũrĩ thirikari rĩrĩ rũciarĩ mũthĩ wa thĩ yothe. Hena wĩra mũnene mũno thirikari tũrabatara kũruta in matters of marketing na ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ ahũthĩra cost of production nini, cost of production ĩikũrũkio nĩgetha kĩrĩa mũrĩmi arona kĩhote gũ correspond wĩra ũrĩa arutĩte na nĩgetha igue atĩ wĩra ũcio nĩ ekwenda kũwĩtĩĩra.
oroho no matarĩirie mendekithia kĩondo rito kũrĩ thirikari marĩa metĩkĩtie mangĩhingio mũrĩmi wa macani no agunĩke ona wegega makĩria. Niĩ matanya makwa nĩ atĩ mũrĩmi rĩrĩa rĩothe rĩmaga macani make mbeca iria araheo mũico wa mweri nĩ arĩiguaga nĩ mũiganĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ tũgĩthiĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa macani wa rũciũ no nyende kũwicĩra arĩmi othe a macani arĩa me rungu rwa KTDA, arĩa me rungu wa Njerũ, arĩa me rungu wa Kĩrũndĩ, arĩa me rungu wa mafactory mothe ma KTDA, ndĩmere nĩ tũkenete mũno tondũ ũkui wa macani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkuĩirwo wega mũno. No nyende kuga nake mũrĩmi arorwo na ritho rĩa tha tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩongerere. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Asanti nĩ ngatho mũno Victor Kinuthia, na mũthenya wa ũmũthĩ no twende gũkorwo tũgĩkũngũĩra we mũrĩmi wa macani, we ũrokaga o rũcinĩ kwĩ mbura kana gũtarĩ, kwĩ riũa, kwĩ mbaa, kũhana ũrĩa gũtariĩ tondũ macani matigietagĩrĩra, ũkarika mũgũnda-inĩ na gũkorwo ũgĩtua macani, gũcoka kũmaumĩria, gũthiĩ gũthimĩrwo, na nĩgetha ũgatigĩrĩra nĩ twakorwo tũkĩnyua macani marĩa tuiguaga nĩ mo magĩrĩru mũno makĩria, na bũrũri wa Kenya ũgetĩra gũkorwo ũrĩ ũmwe wa marĩa mendagia macani marĩa mendetwo mũno thĩinĩ wa thĩ. Ĩndĩ nĩ tũkwenda kũigua kuma kũrĩ we mũrĩmi, na nĩgetha tũmenye kana nĩ wĩtĩagĩra kĩo kĩa wĩra waku, kana nĩ mathĩna marĩkũ ũgomanaga namo rĩrĩa ũraroka mũthenya gũtua macani, na nĩ ha ũngĩenda gũkorwo ũkĩhũrwo njeki nĩ wona twarika thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru tũmũrĩke ndeto cia kĩeha kũrĩa famĩlĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Sinendet wodi-inĩ ya Lare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro ĩtigĩtwo na kĩeha kĩnene thutha wa mwana wao wa kĩrathi gĩa gatandatũ kũnyitwo mĩgwate na kũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Mwĩrĩ wa Mercy Nyambura mũrĩithi ũracokire gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ wa Mabebe, na nĩ ngero ĩrĩa ĩtigĩte aciari a Mercy na kĩeha kĩnene. Aikari itũra rĩu rĩa Sinendet nao makĩenda ũthuthuria wambĩkwo na atabania a ngero ĩyo maikio ngono. Robert Wamaina na ici cia kĩeha. Ruo kĩeha na maithori nĩcio irĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Sinendet mwena wa Lare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru. Rĩa itũra rĩrĩ Ngai witũ ningĩ tũgĩkemea roho ũyũ wa kũũragwo wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aikari aya magĩcakaya kũragwo na njĩra ya ũnyamũ kwa mwana wa kairĩtu wa mĩaka 12 mũrutwo kĩrathi-inĩ kĩa grade ya gatandatũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sinendet. Weza kunyongwa na kupigwa kichwa pia upande wa left, lakini mengine tukasema ya kwamba daktari ataenda kuangalia aweza kutupa ripoti. Mũndũ ũrĩa ũngĩka gĩko ta kĩu rĩ tondũ kĩu gĩtĩkĩtwo nĩ mũtumia mũndũrũme, na tũgakĩũria atĩrĩrĩ na arĩkorwo arokire aranyita mũtumia taniĩ atige mwana tondũ mwana amũria kĩ. Kũringana na andũ a famĩlĩ ya Mercy Nyambura wa mũrĩithi maugĩte mwana ũyũ aumĩrire thukuru mũthenya wa Jumatatũ ĩrĩ ndakinyire mũciĩ. Mũthenya wa ira aikari a itũra makĩnyitanĩra na famĩlĩ kũhũra birigiceni kũrĩa maracokire gũkora mwĩrĩ wa mwana ũyũ tiganĩirio mabebe-inĩ. Twerana atĩ reke tucarie mwana ũcio mabebe-inĩ twerana twambĩrĩrie na kĩanda twambĩrĩria mũgũnda witũ tuorũra kũu twamwaga nĩguo tugire mbu twiga mbu biũ rĩrĩa twiga mbu andũ moka ingĩ twahota gũteithania rĩu ũmwe mathi mwena ũyũ na arĩa angĩ mwena ũyũ ũngĩ hau nĩho rĩu tũteithĩkĩire rĩu tweka atĩa twathiĩ rĩu tũkũrĩa mwena ũrĩa nĩguo tũiguire andũ maiga mbu haha no rĩu nĩguo tũkire twakora mwana ũrĩa ekĩtwo no rĩu twarigwo atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩu mwana witũ ekĩtwo biũ ndamahoya ithaa ĩmwe na nuthu brother yakwa ndĩrokire nginya gwakwa aroka aranjũria kana Mercy gũkũ ndiramwĩra ihe Mercy ndarĩ gũkũ aranjĩra ndarĩ arauma cukuru ndiramwĩria ithaa rĩrĩ mwana agĩkorwo atĩ atakinyĩte mũciĩ. Twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa mwana ũcio witũ ũragirwo guo ndararĩ mũrwaru mũciari ndarĩ kĩndũ aragĩte gĩa gũteithia mwana ũcio. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩtigĩte aikari aya na kĩeha kĩnene kuona kĩrahanĩka rĩrĩ mĩgũnda ihũrĩte mabebe. Bagi ya mwana ũyũ na mabuku ma thukuru hamwe na cuba yake ya maĩ igĩtigwo arĩ kĩrĩa famĩlĩ ĩno ya mũrĩithi ĩrainũkire na kĩo marĩ na mwĩhoko mũnene kĩhoto kĩa mwana wao nĩ kĩgũkinyĩrwo nĩ thirikari. Nĩ mahinda marĩa njũkire ndona mwana ũcio nĩ nyonire ti-itherũ oragĩtwo kĩnyamũ ona tũtangĩhota gũtarirwo ta mũtumia ũcio uma aria. Maũndũ maya mekĩkĩte tũtirĩ twamona rĩngĩ na maũndũ marĩa tuona thĩinĩ wa maitho maitũ ũmũthĩ nĩ ma magigi matarĩ monekana tondũ ũcio nĩ mũndũ tũrĩhĩtanĩte na mwana ũyũ na tũrorerwo imwana tondũ mwana ciageria kũhĩtwo nĩ cibũ itũ bandi ũyũ mũgũka bangi. Barabara ĩno nĩ mũtitũ wa biũ na twĩna mũmbunge barabara ĩno ko ĩrarĩ theru straight ũguo rĩ no rĩu rĩ barabara ĩno yothe nĩ nduma ona gũikara haha mũguthũkĩra mũtonyetie atĩa ithuĩ tũrahoya mũmbunge witũ oke nginya gũkũ ona mathiko maciagoka kana mwana ũcio akĩgĩrwo amũrehe akona kana akahota kũgerera barabara ĩno okorwo ndĩgũkorwo ĩ nyenye.
manager. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Sinendet wodi-inĩ ya Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tugitigana na icio cia kĩhani atĩ ona thengia ya President William Ruto kwĩrahĩra thirikari gũkorwo rĩu ĩratũma mbeca kũrĩ mathukuru na matarĩ marahingũrwo. Rĩu mũmbunge wa Kandara Chege Njuguna arauga mbeca iria ikoretwo igĩtũmwo ona itirakorwo ikinyĩte nuthu ya kĩgĩna kĩrĩa mathukuru magĩrĩire nĩ kwamũkĩra, na nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũtongoria wa ciama cia gũtetera arutani Toria Joseph Wachira aratarĩria. Pesa ya second term imefika 1 week before hao wanafunzi wakuja shuleni. April tulituma pesa bilioni 23 kwa mashule yetu yote. Ni President William Ruto makiria maciumia igĩrĩ hĩtũku rĩrĩa acerete gũkũ Murang'a kũrĩa erahĩire gũkorwo thirikari yake mũgarũ na hau kabere rĩu ĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca macukuru-inĩ ona matahingũrĩtwo kuma rũtha. No kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera arimũ a thukuru cia mũthingi na Murang'a ya mũhuro nĩwe John Njata nĩ atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩtũmwo harĩ o mũrutwo na gĩtirakinya nuthu. Ũhoro wa ma thirikari nĩ yarekereirie mbeca thukuru itarĩ hingũre, no rĩu kĩmako kĩao nĩ atĩ mbeca ici ti ũrĩa thirikari yeranĩire. The teachers mara expectaga 30% ya mbeca ciao, na ũngĩoya 30% ya ngiri na magana mana nĩ kĩndũ ciringi magana mana ma 20, no mbeca iria thirikari ĩramekereire nĩ ciringi igana rĩa 88, ona itinakinya nuthu ya expectation. Nĩ mbeca nini mũno itangĩhota kũrũgamĩrĩra thukuru ona mĩeri ĩrĩ. Mũmbunge wa Kandara Chege Njuguna akiuga ona masekondarĩ-inĩ ndeto no ta ĩno kũringana na ũrĩa akoretwo agĩtarĩrio nĩ arimũ anene arĩa matũmagĩrwo mbeca cia basarĩ kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Out of 22,000 ciana citũ ikinyĩrĩirwo nĩ less than 8,000 for the first term. Ũguo hena deficit gana kwĩna balance ĩtigarĩte. Second term mbeca iria ikinyĩte macukuru-inĩ maitũ cia capitation another less money less than 5,000. Ũguo ũngĩrora wone through the two terms mbeca iria cia capitation ciĩna thirikari nĩcio nyingĩ gũkĩra mbeca iria thirikari ĩheanĩte. Arĩtie ũũ wabici-inĩ cia NGCDF Kandara rĩrĩa aheanĩte ceki cia basarĩ kũrĩ aciari. Rĩkia kũheana basarĩ gũkũ Kandara gũkorwo heanĩte mũigana wa mbeca cigana milioni 80 na ngiri 500 gĩthomo gĩa Kandara. Inyuĩ mũrĩ andũ a boarding, ciana icio cianyu mũrenda itigi ciakinya form 4 itige gĩthomo. Githĩ mũtirenda ithiĩ university na ithiĩ mbere. Kĩrambo tindo mwega wagũthiĩ gũtara ciana thukuru akahe mwana wothe wende basarĩ na warĩa me boarding tũkaiyũria online na ũrĩa waremwo nĩ kũiyũria online agoka gũkũ agateithia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke twĩrore kaunti ya Nairobi gũikaire. Arutwo matanyihĩire 540 kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kamukunji gũkũ Nairobi nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa kũrĩhĩrwo bithi rungu rwa kĩgĩna kĩa basarĩ, ũteithio ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Yusuf Hassan. Hakuna mwanafunzi wa shule hii kuanzia sasa hivi ambaye atalipishwa karo. Kwa hivyo kuanzia sasa hakuna mzazi ambaye hawezi kulala usiku akifikiria kama mtoto wake atakwenda shule siku ya pili. Arutani thukuru-inĩ cia gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩthingata aciari gũteithĩrĩria harĩ kũrũnga mĩgendere ya arutwo mwena ũyũ. To the students, we also need you to work hard, make sure that you give us good performance. Na wazazi, discipline ya watoto wetu lazima tuangalie vizuri. Sisi walimu tunafundisha, tunasaidia, lakini wazazi tusaidiane. Ndeto Kĩmũrutio kuma Kamukunji gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ.
Aikari a gatei wadi-inĩ ya Gĩthobokoni rĩu marĩrĩkithia makinya ma naihenya na marũrũ makorwo magĩtacũkio kũhĩtana na ũnyui wa njohi ĩrĩa ĩrendio irabu-inĩ ya gũtukanio ĩkĩrĩkana ithiĩte na mbere na kũiga rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ hatĩka-inĩ. Nĩtũrenda gũita njohi ũngĩrora athuri haha matirĩ atumia, nĩ njohi njũru gũkũ, njohi itatũteithia na hanini, njohi njũru agaku ũyũ anyuaga kang'atha andarĩaga arĩa irio cia thate na niĩ ona thaa icio ngĩkũrĩa nyama kiro ndikũmĩiga thĩ. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte atĩ njohi ĩyo ĩtuĩkĩte ũgwati mũnene kuona nginyagia mathukuru matirĩ na ciana. Boguo waceke ndiarĩirwo gũkũ itũra rĩrĩ nĩrĩgĩte na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa njohi. Anake a gũkũ nĩmanyuĩte njohi mũno na nĩtũrona thutha-inĩ gũkũ nĩ kũrĩaga rũciaro nĩ tondũ maroiga matirĩ na hinya. Rĩu koguo twĩna thĩna mũingĩ nĩ tondũ wĩragwo rũru rũngĩaga njaũ nĩgũthira rũthiraga. Koguo itũra rĩrĩ ritũ nĩtũrona mũico-inĩ kũrigĩrĩria kabisa nĩgũgakorwo tũtarĩ na ciana na nĩgũgakorwo kwĩna thĩna. Ndeto Kĩmũruti kuma wadi-inĩ ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩtũhungure kaunti ya Nyandarua. MCA matiganĩte mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua o hamwe na ateti matiganĩte arĩa maranyotera iturwa citiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyĩrĩirie wĩrutĩri wao kũnyita mbaru kĩama kĩa DCP o hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Ol Kalou na kĩama kĩu nĩwe Kamau wa Ngotho. Nĩgũkũ Ol Kalou na mũgambo ũmwe tũikie kura ya DCP na nginya kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa ngoragwo thĩinĩ wakĩo mũmenye nĩ kahuiru mbaru gatune gatũmĩtwo goke gatũgayanie. No ũyũ nĩ mweke witũ wa kuonania atĩ nĩtũnogetio nĩ thirikari ĩno, nĩtũnogetio nĩ ciĩranĩro citarakinyanĩra. Niĩ nĩnjũĩ mũgathura candidate wa kĩama kĩa DCP Kamau wa Ngotho nĩ hau tũrĩ. Gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri 16 Julai ona Kamau wa Ngotho agĩthuragwo angĩkorwo nĩ mwendete atongoria cianyu aikari a Ol Kalou nĩgetha mũmahe hinya mahote kũmwarĩrĩria mũmũthurĩre andũ ake a kĩama kĩa DCP nĩ mũkũmathurĩra mũkambe mũgatigana na mbara cia kĩmũciĩ tũkarũa mbara ya mũhĩrĩga nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũgame. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũruti kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Aikaria wa Ndiangaria magĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ mateithĩkĩte na meko iria manengeretwo gũkũ nao magĩtarĩria ũrĩa igũkorwo ikĩmateithia. Arĩa akũrũ kabisa nĩ makorwo na mathĩna tondũ matirabota nginya kuna ngũ kwaura mbura matirabotaga nginya kũruga tondũ wa thĩna wa ngũ. Bau thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo na metha makwa nĩ maretu thĩna nĩ ũndũ wa ndogo na kĩthũri mũndũ gũkorwo agĩgĩrete thĩna. Mũndũ ũkonaga ona thikũ kũrora mũtumia arakorwo ta mũndũ mũrũme nĩ ũndũ wa ndogo ũrĩa athire kũra kũthũkia mabũri na ngoro. Rĩu nĩkĩo tũrauga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thengia gũkorwo kwĩna mathĩna matiganĩte nĩ merirwo mathĩna maya nĩ megũkorwo magĩthira koimana. Andũ magĩtemani Kathũgũ na Kĩrĩtu makĩranyua andũ tũtige thiongirio magana megana na nĩ njũĩ ngavana vauno wa authorize na maũndũ meke atĩa magĩrete guo. Ndeto Kĩmũruti kuma Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tũgacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ gũtũhang'ĩra matũra-inĩ ngũrani na gũtũmenyithia mangĩ marĩa matinda. Njĩtĩkĩria rĩu ngũrwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ Ũtaũku. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Na kũrĩ we mũrĩmi wa macani harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, we wendete kũnyua tũmacani, we mũgũri wa macani tondũ mũrĩmi angĩtuĩka aragũra na gũtirĩ mũndũ ũramanyua no makĩage bata wamo inyuothe ngamwĩra Happy International Tea Day. Na nĩ mũthenya ũkũngũyagĩrwo thĩinĩ wa thĩ, ũkũngũyagĩrwo kũrĩ mũthenya wa rũciũ na ithuĩ tũgũgĩkũngũĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mũthenya wa gũkĩmũrĩka itemi rĩrĩa ũkũria wa macani ũkoragwo ũgĩtema harĩ kĩwonjoria, gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ memathĩrwo boco wa o mũthenya, ona ningĩ ũndũire ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makenanĩra makĩnyuanĩra gacai. Na gũkũ bũrũri-inĩ ndionaga ta twĩ mũtugo ũcio wa gũkenanĩra mũno tũkĩnyuaga cai, no tũgĩkendete, no angĩkorwo he andũ matũgĩrĩtie ũnyui wa cai
ni tuge nĩ athũngũ na arabu tondu acio nĩo moĩ bata wa cai nĩ ũrĩkũ. Tarĩu rĩrĩa president wa Faranja Emmanuel Macron aracerete gũkũ bũrũri-inĩ, ndonire wona mathiĩ dina handũ ha gũtũs gacohi ũrĩa gakĩmenyerete gũtũcwo, o makorirwo magĩtũgĩria gacai, magũthithanirie gacai ũrĩa wona gacohi gakĩgũthithanio na ngirathi andũ me dina, na nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkuonia ũrĩa cai wa Kenya wendetwo no gatũgĩrio thĩinĩ wa thĩ. Ĩno bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongoretie thĩinĩ wa thĩ harĩ kwendia black tea, cai ũrĩa mũingĩ mũno na ũrĩa wendetwo mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ cama waguo. Na nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrora makĩria tondũ gwĩtwĩkaga ithuĩ tũtihĩmbĩirie ũnyui wa cai ũrĩa tũkũragia ta ũrĩa ũhĩmbĩirio nja ya bũrũri, no ningĩ gwĩtwĩka na kĩo gĩkĩro kana quality ya cai ũrĩa hihi ithuĩ tũgĩkoragwo tũkĩnyua, grade ĩyo ĩgagĩtuĩka hihi no ĩkorwo ĩrĩ thĩ makĩria gũkĩra ũrĩa tũgĩkoragwo tũgĩtũma kũrĩa nja ya bũrũri. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa arũgamĩrĩri a macani nĩ egũtwĩra kana nĩ gũkĩendia tũkĩendagia cai ũrĩa mwega mũno na nja, ithuĩ tũgagĩtigĩrwo mahuti kana nĩ atĩa gũgĩthiaga. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona cai ũrĩa ũnyuagwo na kũrĩa nja ya bũrũri, gũtuĩkaga witũ nĩ tũcambicũraga mũno, twĩkĩraga maĩ, tũgekĩra macani, tũgekĩra iria, tũgekĩra cukari, na kaingĩ twĩkĩraga karia ge kaingĩ gũkĩra cukari. No arĩa mendete cai ona matiendaga kuona karia hakuhĩ na cai, ona gacukari matiendaga kuona. In fact ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona tũkombe tũrĩa manyuaga natuo, tondũ gakoragwo karũrĩte no makiugaga ũcio nĩguo cama wa cai. Na nĩkĩo ũyũ witũ wĩtagwo African tea. Oigwa African tea ukamenya nĩ ũcambicũrĩtwo na karia, ithuĩ ũcio nĩguo mũtugo twakũrire naguo. Na ũngĩona mũndũ ũranyua gaturungi, hihi nĩ mũndũ ũkĩhingĩirwo karia kana mũndũ hihi ũtaraigua akĩenda kũnyua karia, no o andũ makĩrĩ na mũtugo wao. Na tũkĩaria ũhoro wa macani, nĩ tũĩ nĩ rũhonge rũkoretwo rũnyitĩrĩire bũrũri na njĩra nene mũno harĩ kũmathĩra ũtonga makĩria wa mbeca iria cirauma na nja ya bũrũri, na bũrũri ũgakorwo ũgunĩkĩte mũno tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩona thoko ya cai waguo nginya gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East, mabũrũri ta Pakistan, mabũrũri ta China na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Middle East, kũrĩa cai witũ ũkoretwo ũkĩendeka na njĩra nene mũno mũno, makĩria Saudi Arabia, Dubai na mabũrũri mangĩ maingĩ. Na ona gũkĩrĩ ũguo no gũgĩkoretwo na mathĩna, especially rĩrĩa waigua nĩ kwagĩa na mũthukathuko thĩinĩ wa thĩ, tondũ ona tũkĩrĩraga nĩ ũndũ wa maguta marĩa marehete thĩna kumana na mbara ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo. Ũndũ ũngĩ tũhutĩtio naguo na njĩra nene nĩ ũhoro wa macani, tondũ wakĩigua rĩrĩa gwatuĩka cai witũ nĩ ũranyuo mũno mũno mabũrũri-inĩ mau ma Kĩarabu, mabũrũri mau nĩ maitĩka mbara-rĩ, ũkamenya ona cai witũ no wathingithio. Tarĩu nĩ twĩrĩga kũigua rũhonge rwa KTDA rũrĩa rũramataga thũgũrĩ ya maguta rũkiuga atĩ kwĩna cai wa makĩria ma ciringi bilioni 3 ũkwamĩte ũremete nĩ gũtwarwo kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu hĩndĩ ĩyo mbara ĩragĩcacĩte. Na ũkũigua ũguo ũkamenya rĩrĩa kũrĩkinya nĩ marĩhi kũrĩ arĩmi either ma mweri kana ma bonathi, ũkamenya ũcio nĩ ũndũ ũgakorwo ũgĩthingithia mbeca iria arĩmi magakorwo makĩamũkĩra. Ũguo nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maratũhutia tũrĩ andũ amwe arĩa mendagia cai wendekanĩte mũno thĩinĩ wa thĩ, atĩ rĩrĩa thĩ kwagĩa na mathĩna ona ithuĩ tũgakorwo rĩu tũgĩkĩhutio na njĩra nene mũno mũno mũno. Na ona gũkũ bũrũri-inĩ ona tũtekũmũrĩka mathĩna mau ma nanja, no gũgĩkoretwo na mathĩna, ũkaigua arĩmi magĩkaya gũcerithĩrio gwa thumu wa fertilizer, hihi marĩhi matarĩ makinyanĩru, ona tarĩu maguta ma ndithũrũ mambatĩrĩte. Ndĩramenya nĩ megũkorwo na effect nene mũno harĩ ũrĩmi wa macani, tondũ nĩmo makĩhũthĩkaga kũrĩa ithĩ-inĩ cia macani. Ona kũrĩ ũguo tũkĩrĩ ona maũndũ macio mothe tũrĩ ona gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra, tondũ ũrĩmi wa macani nĩ ũkoretwo wĩ mũnyiginyigi
harĩ wonjoria wa bũrũri witũ gwata kũrĩ arĩmi kuma icigo iria macani magĩkũragio. Karibu sana na nigetha tukorwo tukiaranĩria. Utauku wa ndeto. Na itanakorwo ngĩkũmenyithania na ageni arĩa twĩna ũhoro-inĩ wa ũmũthĩ, reke nyambe njigwe kuma kũrĩ we. Nyambĩrĩirie na ndũmĩrĩri ya Mũgo wa Bidan, aranjĩra nĩ mũrĩmi wa macani Gacarage Tea Factory. Aranjĩra atĩrĩrĩ, macani tũkwenda tũkinyĩrio ciringi 30, 50 harĩ marĩhi ma mweri. Nake Njũgũna Mũkundi nĩ wa kũrĩa Mũndoro. Gwitũ Mũndoro nĩ bũrũri wa macani, ndeciria Mũkundi endagia macani make kũrĩa gĩthĩ-inĩ gĩa Theta. Na no tũkene mũno mũrĩmi angĩrĩhwo wega kũringana na wĩra mũnene ũrutagĩrwo Merĩ na Mũrũri, hatirĩ ũndũ ta nganja. Haya, Ngotho mwene Nyambarĩ, he bata arĩmi a macani makorwo makĩrorwo tondũ ti ũrĩmi mũhũthũ, nĩ tũrorwo na fertilizer na tũgũrĩrwo wega macani. Haya, John Mũthoga wa Kĩamatheri Gĩthumu, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna ta mũrĩmi wa macani, marĩhi ma igoto na thikũ ici marathurwo. Baithe ũrĩmi wa macani ti mũhũthũ ona hanini, tondũ wambagio harĩa mũgũnda waumĩra hau tiho wĩra wathirĩra, tondũ no nginya ũtware harĩa center ũrorerwo no woneke maku nĩ mega, nĩ ũtuĩte wega, okorwo ndũtuĩte wega wambe ũthurithio na nĩgetha matigĩrĩrwo marĩa marĩ thimwo nĩ makinyanĩru gũtwarwo factory. Majani nĩ mabata mũno mũno tondũ nĩ makoragwo na ũteithio mũingĩ. Ũcio nake nĩ Kariuki Mũcobi wa Gathambĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi nĩ arorwo wega tondũ nĩ wa bata. Panuel Wainaina nĩ ngatho mũno kũringana kũringana na ndinyanyita wega mũno ndũmĩrĩri yaku Ng'ang'a wa kũrĩa Kamũkabi. Kenya benginyie hau ndũmĩrĩri icio tondũ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na nyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Na mbere ya njaranĩirie na ũmwe wa rũgamĩrĩria rũhonge rũrũ rwa macani tondũ nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga hihi tuone ta cai ũrĩa mwega wendagio nja ya bũrũri, hihi tũgatigĩrwo ũrĩa ũtakinyanĩirie ikĩro mũno, kana hihi no mwĩcirĩrie witũ hihi tiguo gwĩthiaga. Nĩ tũkwenda tũtaũkĩrwo na no tũkwenda kũmenya hihi mũrĩmi atanye atĩa, kuona ona KTD nĩ cakaĩte na kauga gĩthagathago kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu kĩaya gũkorwo gĩgĩthingithia marĩ marĩa mũrĩmi ekwamũkĩra mwaka ũyũ. No mbere ĩyo rĩ, ndweke twambe twaranĩrie na arĩmi kũrĩa Kĩrĩnyaga matwĩre hihi kana o nĩ mendete cai ũrĩa marĩma, kana no kũrĩma magakorwo makĩendia thĩingĩ nao matikorwo magĩkĩnyua tũmacani tũrĩa makũragia. Johnson Mũrĩithi, karibu sana, no tũmenyithanie na arĩmi acio. Ndakũnyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Fidelis Wanga kuma studio mwena wa Nairobi, ndĩ kaunti namba 20 kũrĩa tũracemania na arĩmi a macani. Wĩtagwo atĩa na ũnjĩta kana mũrĩmi wa macani kwa marĩtwa? Njĩtagwo Zakaria Karimi Mũrĩithi, ndĩ mũrĩmi wa macani wa Mununga Tea Factory, na nĩ tũrĩmaga manjani, na rĩrĩa twathiĩ kwendia manjani nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno makoragwo. Asante kwa marĩtwa? Marĩtwa nĩ Jane Wanjiko, ndĩ mũrĩmi wa Kangaita namba 70 na ndĩ mũnyua wa njani. Kwa marĩtwa? Ni marĩtwa njĩtagwo Gaceri na ndĩ mũrĩmi wa macani wa Mũnunga. Nĩbo gũkorwo ndwagira cai wako ndwagira rendio ĩtagwo Kangware. Macani makwa mathiaga Mũnunga Factory. Asante. Mũthenya wa mũthĩ nĩ wa gũkũngũĩra ũnyui wa macani thĩinĩ wa thĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũnyuaga macani macio ũkoragwo ũkĩrĩma? Ni nĩ nyuaga macani macio ma Kangaita, no nĩ makorwo mena mũrĩo mũno tondũ na nĩ twawetwo hĩndĩ ya December mũndũ kabagiti na mathira nĩ njigagua ũru mũno tondũ ndĩkĩmendete, no matikoragwo ta arĩa tũnyuaga arĩa matwaragwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkena nĩ macani marĩa ũkoragwo ũkĩnyua? Ni ngenagĩra macani ma Mũnunga mũno tondu ngwĩciria thĩinĩ wa ithe iria ciothe thĩinĩ wa zone ĩno zone 5 kĩthĩi kĩrĩa ndĩnjuga kĩna cai mwega pio ona gũkorwo tigana ũyũ ũgĩtwaraga nja. Kĩthĩi kĩrĩa kĩna cai mwega pio zone 5 nĩ Mũnunga. Kĩu nĩkĩo ndĩrarahĩra. Aya, ũngĩrĩti macani maya na nĩ manyuaga ũngĩmarĩtie atĩa macani ma gũkũ kwanyu?
manjani maitũ makoragwo me high class na ũngĩkĩra tũmanjani o tũnini tu kuma bagiti yakwa kuma mũnunga manjani acio magwataga 100% na makoragwo na mũrĩmo mũingĩ mũno. Urenda kunjĩra Akenya nĩmaiganagĩra na macani arĩa manyuaga ma gũkũ kwao? Nĩ tũiganagĩra mũno tondũ ona andũ ma Nairobi njiguagwo makiuga tandetera bagiti ya kuma mũnunga. Okay. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ direct munjĩre atĩrĩrĩ, macani ya mũnyuaga gũkũ ĩ kwĩrĩkanaga macani maingĩ marĩa mega mathiaga nja ya bũrũri, nĩ ũhoro wa ma? Ucio nĩ ũboro wa ma, manjani arĩa tũnyuaga mathiagĩrwo gũkũ no arĩa mathondekagĩrwo na kũu mathiaga ona kũu, tondũ ũngĩrũthie mĩkawa mĩingĩ ĩrĩa mĩnene tũkoragwo tũsacheti no ndũngĩtuona tũu tũbinyu arĩa tũretagĩrwo. Nĩ ũboro wa ma? Ndinguga kũringana na woni wakwa gwĩcia akorwo kuna kĩthĩi gĩtwĩkĩte favor nene mũno nĩ kĩthĩi kĩa mũnunga, tondũ niĩ arĩa ndarathie mĩkawa ĩrĩa mĩnene ndĩrenda nyua manjani methaka mega kana cai mwega tũrĩa nyuaga rĩrĩa ngũrĩte manjani ma paketi ma mũnunga. Okay. Kũrerĩkana kana kwĩrĩkanaga atĩ macani ya twanyuaga tene andũ nĩmambĩrĩirie gũthamĩra macani mangĩ ta mapapu kana mangĩ orthodox. Ũndũ ũrauga atĩa? No ndĩruga nĩ ikinyũkia rĩega tondũ health wise macani macio ma orthodox nĩ mathondekaga mĩĩrĩ, koguo mũndũ angiuga kenda kũnyua macani ma papu ti kana acio ma orthodox no amanyue tondũ nĩ mega thĩinĩ wa afya ya mwĩrĩ wa mũndũ. Nĩ mathĩna marĩkũ mũbĩtũkagĩra thĩinĩ ũrĩa mũgũkorwo mũkĩrĩma macani? Macani rĩngĩ nĩ gũkoragwo rĩngĩ kũna difficulty nginya cia ũtuithio wa cai thĩinĩ wa sector ya manjani. Kĩndũ kĩmwe kĩratũgia mũno nĩ ũtuithio wa manjani tondũ rĩngĩ andũ maingĩ nĩ maraga gũkorwo makĩona andũ makũmatuĩra manjani. Rĩngĩ wakora manjani kwa mũndũ mũgũnda nĩ magũrũkirie, koguo korwo nĩguo KTDA mangĩmenya ũrĩa tũkũbangana na andũ aya marutaga mawĩra maya casual workers no mabote gũtũthondeka makĩria wega na nĩguo tũthondeka kĩmbeca nĩguo tũkabota kũrĩba casual workers mbeca njega tondũ mũtũrĩre naguo no mũritũ. Nĩ mũthiaga matraining nĩgetha mũbote kũmenya ũboro wa macani? Nĩ tũthiaga, nĩ twĩtagwo nĩ ma-directors na tũkathi mũthenya wa mũcemanio mwaka rita rĩmwe na sentence no tũthiaga tũkabundithia ũrĩa macani tũgũtua na ũrĩa tũgũikara kũrita kũigana. Ũngĩenda nĩgetha tũimprove ũrĩmi wa macani tũkĩrĩkia? Tũngĩenda bataraica yũkage ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ta tene ũrĩa kwathiaga, no rĩu thaa ici ĩroka ĩnjerere riũa rĩkara kana mbura ĩkaura mũno, koguo no twende nginyagia mbeca cia manjani tuongererwo tondũ mũrĩmi ta rĩu arathiĩ mũrĩmi aratigĩrwo tũnini mũtui akathiĩ nĩ iria nyingĩ. Asante Fidelis Season wakĩigua nĩ arĩmi a macani thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Ngũcokeria mwana kũiga studio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Asante, nĩ ngatho mũno Mũrĩithi, na nĩ twaigua arĩmi acio a kuma kũrĩa mũnunga na matwĩra nĩ maenjoyaga nĩ mendete macani mao marĩa marĩmaga na marĩa mendagĩrio kuma factory yao, na nĩ ũndũ mwega ũcio no magĩkorwo makiuga tũmaũndũ tũrĩa mangĩenda tũkorwo tũkĩrũngwo, ũhoro wa fertilizer, ũhoro wa gũkorwo makĩhũrwo njeki na nĩgetha ũrĩmi wao ũgagĩkorwo na umithio. Na he ũndũ ũngĩ wa bata mũno makorwo makĩgweta njĩrĩga kũiguo haha makaya ta macio atĩ ũrakora mũtui kana labor, ngarama ya labor nĩ mũtui nĩ ũragunĩka makĩria gũkĩra mũkũria wa macani macio, na nĩ makaya njĩrĩga gũkorwo ngĩiguo na hĩndĩ ngĩtwaragĩrĩria ũhoro wa macani tabarĩra-inĩ ĩno. Rĩu ndĩenda tũkorwo tũkĩnyitania na Werũ wa Mwangi nake akĩaranĩria na director gwĩtwo Mũthuri wa Nyoike, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya hihi gĩthagathago gĩkĩ gĩkũhutia hihi mũrĩmi angĩkorwo agĩtanya atĩa marĩhi ma macani ma mwaka ũyũ, na kana hihi meta ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa macani nĩ atĩa arĩmi mangĩhũrwo njeki na nĩgetha hathara ĩnyihanyihe makĩria. Karibuni sana Werũ mwena Mũthuri wa Nyoike. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a wĩ mũno ciũngĩ wa studio, na hwainĩ wa mũthĩ tũrakĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Theta, na ũyũ tiũngĩ etagwo Charles wa Nyoike kuma gũkũ Gatũndũ ya mũhuro. Na ũmũthĩ bwana chairman tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũhutia sekta ya cai. Kũringana na woni waku ũngiuga sekta ya cai gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩperform atĩa kana ĩkoretwo ĩgĩka atĩa gwakinya nĩ ũciarithia wa cai o hamwe na kwendia cai wa gũkũ bũrũri-inĩ nja ya bũrũri? Iwe rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Charles wa Nyoike wa Gatege, na njokie ngatho nĩ tondũ wa harĩa Ngai atũkinyĩtie mwena-inĩ wa ũhoro wa macani. Na njuge performance ya macani thĩinĩ wa bũrũri witũ, production nĩ ĩkoretwo igũrũ tondũ wa mbere tũkoretwo twĩna mbura
na mbura njega na fertilizer arĩmi nĩ mekĩrĩte koguo production nĩ ĩkoretwo igũrũ mũno na no tũragĩthiĩ na mbere ũhoro ũcio wa production koguo igũrũ na kiro nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩonekana na rĩu cai ũcio nĩ ũragĩthiĩ thoko onakorwo gũkĩrĩ na tũmathĩna. Nĩ tũrakĩmenya thoko ya cai wa Kenya kaingĩ ĩgĩkoragwo mabũrũri-inĩ marĩa ma kũrĩa Middle East marĩa tũrakĩona ica ikuhĩ makoretwo makĩgũmĩirwo nĩ mbara nene mũno. Ũngiuga ndeto ĩno ĩhutĩtie thoko ya cai na njĩra ĩhana atĩa? Mbara ĩyo nĩ ĩhutĩtie thoko mũno ya macani tondũ mbara ĩyo kũrĩa cai witũ twendagia na kũrĩa ũgeraga andũ arĩa matũgũragĩra cai magũra rĩngĩ nĩ mararemwo nĩ kũũtwara nĩ ũndũ wa mbara na guoya wa kũhũrĩrwo indo ciao rĩrĩa ciĩ thĩinĩ wa meri. Na ũcio nĩ ũrahutia income ya mũrĩmi tondũ wa mbere nĩ kũmenya mbara ĩyo na rĩu kũrĩa Middle East no gũkiumaga maguta nĩ ĩrabĩte arĩmi mũno tondũ income ĩrĩa ĩngĩoneka arĩmi nĩ makoretwo rĩngĩ ĩkĩnyihanyiha na rĩu ningĩ mbara ĩyo nĩ ĩkĩhucĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo petroleum na ĩkahutia rĩu ningĩ ũhoro wa cost ya macani kũrĩa thĩinĩ wa thoko citũ. Ũndũ ũcio nĩ ũrabĩte maũndũ ma thoko thĩinĩ wa macani maitũ. Rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ na ũrĩmi wa cai rwa KTDA nĩ rũkoretwo rũkiuga atĩ kwĩna cai mũingĩ mũno kũrĩa mũnanda-inĩ wa Mombatha. Hihi ndeto ĩno ĩhana atĩa kana ĩna ũritũ ũhana atĩa? No njuge ũhoro ũcio nĩ wa ma. Macani matikoretwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ũndũ wa mbere mbara nĩ yabĩtire ũhoro wa macani gũkorwo magĩtuĩka matikũhota gũthiĩ. Na rĩu ningĩ he ũndũ ũngĩ ũrabekti macani maitũ tondũ hena kĩndũ kĩrongereirwo hena igoti rĩrekĩrirwo nĩ thirikari na T-Board nĩ ĩrete igoti rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma kũrũgamĩrĩra maũndũ ma T-Board na hamwe na ũhoro wa research na igoti rĩu narĩo nĩ rĩafekta macani maitũ ũhoro wa gũthiĩ kana kuona agũri na agũri aingĩ rĩu maramu from macani ma Kenya ũgakora marathiĩ macani marĩa maingĩ mabũrũri marĩa matekĩrĩirwo igoti tondũ igoti rĩu rĩkĩrĩirwo kwĩ mũndũ ũrĩa ũragũra nake mũndũ ũcio ũragũra rĩu no kinya akĩmenye nĩ gwetha rĩngĩ cai ũrĩa ũtarĩ na magoti na koguo ũndũ ũcio nĩ ũrabekta nĩ ũkũabekti mũrĩmi thĩinĩ wa ground na still ũhoro ũcio wa mbara. Kũrĩ na ũhoro atĩ marĩhi ma bonathi ma arĩmi mwaka ũyũ maya gũkundera kumana na ũrĩa thoko ya cai ĩkoretwo ĩhutĩtio. Hena ũma wothe thĩinĩ wa mĩeri ĩno tũkoretwo tũkĩigua? Kwĩna ũma tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa cai wakĩaga gũthiĩ na cai ũrĩa twendagia nĩguo ũhotaga kũrĩha mũrĩmi na mwaka ũyũ nĩ tuongereire arĩmi kuma ciringi 25 cigoka ciringi 30 na ũndũ ũcio naguo no ũgũkĩ affect cash flow cia kambuni na rĩu bonuses maita maingĩ nĩ thutha wa expenditure ĩrĩa tũrĩ nayo na kĩrĩa tuonete rĩu kĩrĩa gĩtigaraga nĩkĩo mũrĩmi arĩhagwo na mwena ta wa kũrĩa Ndarugu nĩ tũkoretwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo macini icio nĩcio tũrekĩra. Nĩ gũkoretwo gũgĩtuĩka atĩ cai ũrĩa mwega mũno wendagio nja ya bũrũri no ithuĩ a Kenya gũkũ tũgagĩtigĩrio macungo kana cai ũrĩa wa kĩrathi gĩa thĩ. Mũreka atĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ona a Kenya nĩ marakĩona cai ũyũ ũragĩtuĩka wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ na makĩhĩmbĩrie ũnyui waguo? Wa mbere njuge ũhoro ũcio ti wa ma tondũ cai ũngĩenda kuona cai ũrĩa wothe tũthondekaga thĩinĩ wa factory ũngĩwenda nĩ ũkũgũra thĩinĩ wa factory na koguo cai grade iria cikoragwo kuo nĩ tofauti tondũ kwĩ andũ mendaga PB kwĩ andũ mendaga PF1 na kwĩ andũ mendaga dust na kana dust 1 rĩu haringanaga na cai ũrĩa ũrendeka. Koguo Fidelis Wang'ang'a ũcio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Theta Charles Wanyoike agĩtũtarĩria maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa sekta ya cai. Ndigũthiĩ na mbere njĩtĩkĩria Joy ihinda rĩrĩ na njokie mwaro kũrĩ we wĩ mwana ũcio ũngĩ wa studio Fidelis. Asanti, nĩ ngatho mũno Weru na nĩ ngatho na mũthuriti wa Nyoike kuma kũrĩa Theta na nĩ atũthereria mamwe ma maũndũ tũkũranagia. Wa mbere atwĩra atarĩ nganja gĩthagathago kĩa mbara kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu no nginya gĩgũhutia marĩhi ma macani mwaka ũyũ, ũguo mũrĩmi kaba ũikare ũmenyete ũguo. Wakĩrĩa twĩra hena thĩna wĩyumĩrĩtie, hena igoti rĩrakorirwo rĩkĩgathĩkĩrwo agũri a cai rĩa gũkĩramata bodi ya macani na ũhoro wa ũthuthuria, na nĩ rĩratũma agũri aingĩ mũno makorwo makĩũrĩra macani ma Kenya magetha kũndũ kũngĩ kũrĩa gũtakĩrĩ na magoti. No atheria ũhoro wa grade atĩ gũkorwo arĩmi matigagĩrwo kana ithuĩ tũtigagĩrwo cai wa grade ya thĩ tũkendia ũrĩa mwega. Twĩra cai no ũrĩa ũngĩ, factory ĩkoragwo na macani mothe, ũkĩenda grade ya mbere, ũkĩenda ya kerĩ kana ya gatatũ, cikinyaga cigana, cai no grade ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda. Wow,
egio muno ni twataukirwo maingi megie ukuria wa cai na njokie ngatho kuri we wothe wanyitania nani thiini wa tabarira ya hoini wa umuthi ona itana utaguthoma ndumiriri yaku njohera no ni ndagicokia ngatho ingi cia mwanya kuri andikitwo mohoro Johnson Murithi, Victor Kinuthia ona Weru wa Mwangi. Ndukigie na hoini mwega. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya Utauku. Shesheni hakuhe nawe.